ukagarura theci wikagambia tang nayo theci gatigwo na gatiri kenyitiriire riu kiu nikio kiburu ri andu bari magoguo makarega kuribariba yes ri murimi ura wa kawaida agirwa ribariba uguo ria nigetha riuke iguru wa tiri nigetha rigire iguru riu undu ringicoka riunganio gutigwo gutariri ku mugunda riu ri kwina mari magoguo agarura ri akungithuthua haigana u nona ria ori rigetira ona riukiriire muico ria wa kiburu kwanja riu rigokera wega tondu hindi ria thikirirwo rindi warituma ni kuri maguo kwa jongiri handu ri maribariba haha kiambiriria-ini na ni moyo wendu ingiraga kuria thiini ri akuria thiini ni ugukunirwo ngando yes gutikire na oru ungi mbura no egugithi na mbere na kura tiga no thirikari ino igituteithitie muno thirikari iriko ino ni iraiguire kiriro kia muingi tauga fio hwae twatigana haha ithi tutiragitetete muno ni maguta ni mabata oneho thirikari ndake iguire kiriro kia muingi na iraguithia na maragwa fio eni atiriri riu gutiri na kiriro kia muingi what has happened ni atiriri maguta hari marabatarite na mbeca cigana no thirikari ino ni ona atatu ria kigu 18 na 40 gitiguo riu matirakia batarire na 18 na 29 no riri na ndienda kuga uguo no ni murugamo wakwa nie kiumbe ona mabati ona kungihoteka ri ni mamakinyie 210 kungihoteka medio 210 dithuru ya bate 210 fetru yuke kidu 230 bado tutikamuthura tutakuchagua whatever you do atiriri ni hakwa ndigaguthura atiriri uria kuri ni atiriri G2G wa G2G kadarathi cia G2G ri government to government cia thuguri ya magutari ni cirikitie kuonekana ati they were not for the interest of people at any given time. Aki hawa watu wanatufinyilia kusema tu handu na hamwe ati G2G ari feve muingi you people ni muratu oppress piu turahinyiririo na mutigezi ati ni kwega turi ahinyiririku fiu it is crazy turi ahinyiririku piu gutiri tutigairie riu hakuna kitu tumebakisha eti na huko ndani hatu tuwetigeirie watu wamefinyika haria turati ndakwira reke nguire njuguna uyu bururi ma ungihitia ugie kariu ogu tondu bagi ria turi nayo ni ati ona worura wathie maguru ri waingira mugunda ogu nduri agakanyamu ka green uri inukia ona waga mutu no uri rugira ciana materere macio na manyeni macio na ki hau no turahonera maguitherie na kabebe manyeni me bebe ingihitha manyeni ni munegu atari tu irio tu ni ukuigwa tu irio tu turio twega ona twaga gukarangwo ona twakimwo ri ni ukuigwa biyo bebe ona njohe niki ni karunyeni ndakwira ithui tondu tunyitirirwo ni Ngai kungiara uri ari mwe kwarite ati gukara ugathia mugunda oguo gutiri kindu ati mburi nginya ndirainamirira oguo ndu ungiona mburi yaga kuinamirira umenye ni kuoma umenye ni gwathuka tungikinya hau tungikwa ithuo tio mundu ungitigwo bururi atiriri no gutigari andu maigana ona riu njuguna gugutigara na riu ni nguroraga riri ni ndarora na guku iciara ithi gutirakiri na mugomo uri ana keri marakuire mururungano umuthi thiine wa TV ri ni ngwiroragira News Citizen ni ndarora state ya thibitari iyo ya iciara iyo etangigitwo iciara na yagiire gwitwo ikuo nedo state it's a bad iyo rauge hana atia thibitari ingigutahiki utari murwaru siringire it is leaking igacoka ikagia rangi ungi utari wona ni tondu ni ndindona kindu ta kiu na nyona muona mahame ona nyumba iria cia thamirwo tene hindi ya mau iria cia korwo githaka itakihana oguo it's in a very bad state ndarora tutanda haria tuigitwo aria mathie kwa sesi thibitari onio mari comedy ate no hingirwo it cannot be recovered ati thibitari level 4 ni uria ithukite ri riu ni tumite ha kwaga ndawa riu ni tugite mari ndona thieta ona kanyau gatangigithijirwo ko
Nona nginya kindu murathinja muti. Thibitari wa level 4 thibitari wa level 4 wa sub county Ini wa sub county ti thibitari munini. that's a big hospital. Ona wana na structure wise ri iwone structure na gukubara ni urona no thibitari munene. Riu acio ni matigite gukorwo ha gutire ndawa. Ni baumite hau. Riu ni mathiete from yani ni thibitari muthiru. Niwe iciara niku. Do you know where is iciara? Iciara ni uingirire haria Embu. Uikuruke na njire yo. Utige kuingira kireti uthi mwena uyu ungi. Haruruke na kuu kianda kundu kuraihu muno. It is quite far. Na ndarora kuma iciara tondu iciara town iria irigiceirie mwena uyu ungi ni Ciakago, mwena uyu ungi ni Kiritire. Riu ucoka wambate Embu nio main town yao ri. Ti handu hakuhi uguo na means of transport ti ati ni handu kuona ngari ati to wona agithurai Nairobi ni handu guthi haraihu muno. Ndarora recommendations cia thibitari ikihingo thibitari yakirwo kuma miaka iyo yakirwo icoke yuke hingirwo haha. It's very pathetic. Ukunjire rutigukua niki. You see at this time mahinde ta maya turatura riu muthi uyu ri national infrastructure ya giru guko igikundera. Yes, because the population no raneneha. Ona technology no eroka. Andu no marathoma makiria. Set that aside. Merimu no eroka migeni na meigi. Do you know in any case gwiciria discoveries cia merimu migeni kuma mwaka wa 2000 guka na guku ni ta maita matano makuma 1999 gucoka na ku merimu meru iria yokire itari kuona na ku. Andu aria mathirire hindi iyo ri matakio merimu iria iratunina tha ici. They don't. Hawajui. Actually don't. They don't know. No. So at this time national or county infrastructure ndegirwo gukwa gikunde atiri ati handu hangikorwo atiriri ino ni fara ina ri ninya riu itu ya atiriu ri nigire to ni ciagia poti huru ri cithire tuthie na icingi twamburera miiri irari kuria tuke tuthinge poti huru ici nigetha tugie na fara. No, we are supposed to be thinking of six. Tondu riri ngari iria cirari kuo irari umuthi ni kuongerereka. For that reason hindi urona national kana county infrastructure igithira thirikari ciekuo ri. That can only mean one thing. Na niguo turengirwo mbeca. Urauga kurengwo. Na niguo tukururirwo. Urauga kurengwo mbeca. Inaiguo muruguro heanirwo. Na niguo muruguro rirwo na guku. Na riu na ndirauma idi. Akinyite handu ndia ukumithagia riu ndirauma idi. If it comes your way. Eri riboti ngiariri. Ena riboti ngikuonagia atiriri uria murugura uriagwo. Of course thigari ni ikoragwo ci handu kunene muno na iguru horo akuria murugura. Ni anga ndui niguo twagiciragia ati thigari nicio iriaga ihakire ci. Na no riguo na ti hakire na kuria. They are not the only people. No, ona ti the best. Jokire ndona andu ona nginya thini wa judiciary ri ona mawakiri majaji nona andu gikiro kiu na nĩ mani riu judiciary ri gutuika ni irahutia murugura riu ni twathira riu bururi ni wathira murugura riu menye kiuria ke justice for all ni giekati na riu ne ngoraga ngauga atiriri ni tugucoragirwo mbica ya atiriri ya Kenya National Gender and Corruption Survey ni ikuheana report iyo ikuga atiriri thini wa private sector andu aria aruru muno kuheo mirugura ni arigitani wa madagitari ndagitari araria murugura niki by the way thibitari private akauga ati kuhana ati ena anti yako uka kungeithia ina matio yaine agathia guthondeka ukamuriha kuu na ni thibitari wene riu ndagitari ucio ari behave ta weita ati ndagitari ararira murugura nona woka ari akauga ati uturaga ku uka mugatonyera kuga kuratura agicoka ukumia guo ri agukinya hau jakwa ati riu tatari ugeithanie muno ni wahana wi wao na hari mbeca ci wa muno ri agakuneka 50 no gike mambathi tata esa gukune 200 akwira ti dawa icio ndakwandikira ciumaga uguo
ati mani ndagĩtarĩ akĩrĩa mũrungu rakĩrĩ ũru ati hena mũndũ mũrimũ wake mani wĩ level 4 agĩrĩire gũthĩnjwo rũciũ kana nĩ atumia erĩ mani marenda kuohoka ũyũ ũmwe na mbeca no ndarĩ arakinyĩrĩrwo nĩ ruo ũyũ ũmwe ndaikaire na kana nĩ kambirie gũka mani no nĩ ũndũ wa corruption nĩ wa corruption mani ũyũ kana gatarĩ mbarũ kaigua heo gĩtanda thikũ ici ũyũ ũngĩ ũkaiguerwo kamuhenithe water breaks menye atĩrĩrĩ marũmĩrĩirwo na njĩra ĩkũranĩire ma nĩ arutani arimũ aya arimũ tũrarĩra ta heci arimũ tũrarĩra mũrungu raha arimũ rĩ wĩnake mwarimũ angĩhĩta nĩ mũrungura ndekũrĩa wĩ mũrungura aspase ekũrĩa wĩ tũmarĩhi twa wana remedio ciana nĩ irendwo ire heini ciana irendwo ihande mũbabaĩ ciana irendwo ihande o mwana mũbabaĩ na mababaĩ rĩ gũkũ Nairobi gũtirĩ makũgĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Mwea mareho kumbe mani mwarimũ nĩ akomereirie mababaĩ 260 gwake akamwĩra lori ya gũkua mababaĩ ma ciana to matingĩiganĩrĩrwo seedling icio rĩ marendwo marute o mwana lori gũka nĩ 40 ũguo o mwana arute ciringi 300 rĩu inyuothe rĩ ndũĩ mũtina rĩo wĩ mũrungura wa aca ti mũrungura no nĩ ahũthĩra njĩra iria citekwagĩrĩire kũgĩa mbeca irĩkũ anoga kũiga atĩrĩrĩ ciana icio nĩ irendwo ithome parts of chicken o mwana nĩ arendwo agũre ngũkũ na gatigakorwo ge gacui tondũ kũrĩ pati gatadevelopete ta kroaka kumbe mwarimu cia gacui nĩ gatirĩ kroaka kumbe mwarimu ũmathomithia atĩ kĩrĩa atĩ reproduction system ya ngũkũ ũguo kana gatigoke na gacui oke na ngũkũ ĩthiĩte gũkũrĩra ũguo rĩ o mwana arendwo agũre ngũkũ ya ciringi 600 na tondũ ikwendwo ihanaine rĩ nĩ wega tũcicoci kuma kũndũ kũmwe ũguo 600 maneo mwarimũ akagĩre ngũkũ mani agoka na ĩmwe ciana ciothe igathoma nayo agĩguo mani mwarimũ ũyũ arĩ magamburo ira rĩa na rĩu nĩ irĩkĩtie mairĩnji Karatina Boys Band Kidris Entimoa estanda kwirite waka juma Eare no dora thumbura ngoro yakwa Tatondo njiguaga kwa mwaria gũkĩũra Kwa mũkiri kũrire tene niĩ ndĩngwaria Kwa mũkiri kũrire tene niĩ ndĩngwaria Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua MC Kamau Warongai Naonaga mũkarabati hapo Niweka wega mũrũa maitũ arĩ gũkũ Mwethe athuri mũtumia ũyũ acokio kwao Tondũ mũingatwo na njũgũma no agacoka Kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme Kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua Bakwa ndangĩkua mayao Nĩwaiguaga tongi msafi Naonaga mwene Naivasha Jesse Ngĩikia kairĩtu gaka mũrũ wa maitũ anjĩrire nĩ arona ũgwati
Nondo kwera bateo gendole watia Ona itamo enge taduri tokarasie Ona itamo enge taduri tokarasie Ende asokyo kwao Onaro rasio ndikoenda Tokanaga kandute maitonde gokua Ende asokyo kwao Onaro rasio ndikoenda Tokanaga kandute maitonde gokua Bebi akamulele Toria mwesimi wa Eriki wa Mombikano alirikale Tutwarite Ruracio Gatanga Etena miake na kumatwa igania nake Awa kwago turaga takabea jesi Ingiuma wira jereirwo ndingiona thayo Chiragwo njoke kuria nyuma umbaraya Chiragwo njoke kuria nyuma umbaraya Ende asokio kwao ona Ruracio ndikwenda Tokanaga kandute maitonde gokua Ende asokio kwao ona Ruracio ndikwenda Tokanaga kandute maitonde gokua Mayao na turaire mugithi na njeri wa Gatanga Kayole Ndera muigeire kawira nigetheteithie Marakarĩire mena nyina na ratake Arĩrĩa kahari nĩaranjia kwaria ũru Ende kũika ikĩte atĩ ti kwandĩkwo Ende kũika ikĩte atĩ ti kwandĩkwo Ene acokio kwao ona Ruracio ndikwenda Tokanaga kandute maitũ ndegũkua Ene acokio kwao ona Ruracio ndikwenda Tokanaga kandute maitũ ndegũkua Sua kuria Mwĩre Mambo wakwa ndangĩkua Hapo Sikiza gitaa Chumaeto kwa kinyire nyumba rusini Ari mũrĩu akĩenda kũnjinĩra mwana Gacathingorie kaitwara cagia ng'ombe Handũ ha mũtumia ngĩneo ng'ombe ngĩ Handũ ha mũtumia ngĩneo ng'ombe ngĩ Ĩnĩ acokio kwao ona Ruracio ndikwenda Tokanaga kandute maitũ ndegũkua Ĩnĩ acokio kwao ona Ruracio ndikwenda Tokanaga kandute maitũ ndegũkua Era Noigua gacathi wathuo Kairĩtu kanyure Na makainĩ kanema John wa Wangari Hapo etagwo Sami Chege rũrũ etagwo Ĩnĩ acokio kwao ona Ruracio ndikwenda Nokanaga kandute maitũ ndegũkua nĩ wega reka bacokio kwao ona ũrĩa kwĩragwo ũrĩa wahenga maugaga atĩ let it go if it was meant for you it will come back leave that nonsense chana na hiyo atĩ kĩndũ kĩu ngo kĩarĩ gĩaku gĩgũthiĩ na gĩũke reke gĩthiĩ na gĩtikanoke chaiende na isiwa irudi siku hizi inarudi na watoto watatu Akinyi Gaki na Zainabu kamenya aumĩte gwa Kushaiti athiĩ kwa Nairoti akarĩkĩria kwa Bantu agĩthiĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Kiari ndagĩithĩka mũno Joe Kiari akoragwo kũrĩa gwĩtagwo America agĩthiĩ nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ ĩtagwo John Kimbu nĩ ndamũmenya nĩ mũini njĩra ngũgeithia mũno mũgeithia haha nĩ mũini mena Chico Frederick ndagĩithĩka mũno wa Juko ona hũ wageithio no nĩ Super MC Wandaro aia na Wandaro rĩ nĩ gũkindĩrwo tũngiuga nĩ gũkindĩrwo kana nĩ kwamũrwo ena igongona rigakorwo kuria gũgwĩtwo AHGCC ucio nĩ kanitha wa kũrinũ wa kũria Kabete Church ukoragwo harĩa rĩrĩ Wangigĩ hakuhĩ na Kĩng'ero tuhetaga kamũtĩ-inĩ muthenya wa nĩ Sunday ĩno yani mweri 19 yeti Sunday ĩno mweri 19
ni mweri 19 ni Sunday no ni agakorwo na igongona uguo ri ni anjira tugathie nigetha tunyitanire nake for the first time ni ngagutwara riu kanitha wa Kurino theinie tiga ta kuria twari kuria nja kana ku riu kanitha wa Kurino theinie ni ngagutwara acio matigiukaga gwika ati itinda kula ngagutwara ni ugandugamirira ni ngakurugamirira uguo ri rietekera hoe acha kwa wadalo ni kwega ni by the way tugathie nigetha ugakione nginya uria na ithuĩ tukihunjagia kuu kanitha-inĩ wa AHGCC Kafete kuria wa Ngigenia King'ero Kamutĩ-inĩ oh yes athiriri tuigue matemo ketwambe twamukire matemo mathaa 11 tucokererie tuthie na mbere na gucwacwa oh yes tugucokererie na ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga ni njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Inoro FM. Inoro FM. Inoro Hwaine. Ni sheshe ni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Aikari kaunti ya Laikipia ni moritio moe mweke wa mbura rathi na mbere na kura niguo matege mai meigire niguo makamahũthĩra wona mbura yakia. Niretana rĩikĩtio ni ahũranĩria maria matũrigicĩirie makiuga thĩna wa wagi wa mai ma kũnyua na ma kũrĩma akaunti-inĩ ya Laikipia umanaga na aikari kũrekereria mai ma mbura morire thĩ tore gĩthui wa Irimũ aratarĩria. Hĩndĩ ya riũa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩmwe ya iria igũmagĩrwo mũno nĩ wagi wa maĩ. Arĩmi magĩkaya nĩ irio ciao kũũma, nao arĩithia magĩkaya nĩ mahiũ mao kwaga gĩa kũnyua. Gũkũ thĩinĩ atumia mathiaga thabarĩ ndaihu mũno, ũgakora mũtumia akuĩte mũtũngi ũmwe harĩ mũthenya mũgima gũtaha mũtũngi ũmwe, na mũtũngi ũcio akĩrĩkia gũkinyia mũciĩ rĩ mũtumia ũcio anogete, mũtumia ũcio nĩwe ũrathiĩ kũrugĩra ciana, mũtumia ũcio nĩwe ũrathiĩ gwetha ngũ, na nĩ mũrona rĩu ũrĩa kũhanĩte gũtirĩ nginya. Narĩo hĩndĩ ya mbura nĩ gũkoragwo na maĩ maingĩ ma kĩguũ, njũĩ ikaihũra nginya igakua andũ, no maĩ maya mothe macokaga gũtherera magatiga Laikipia gũtarĩ maĩ. Ndahaga maĩ ma kwendia na mena goro, rũĩ rwitũ haha rũtionekaga kĩndũ, ng'ombe nĩ ciakuire, rĩu ona ithuĩ tũkĩrĩ hakuhĩ gũkua. Rĩu ndauma gũkũ ndaiga handũ gũkũ gwetagwo kwa Mora, ndathiĩ na nyuki gũtaha maĩ, na nĩ maĩ ma rũĩ njũke namo, nyendi mũtũngi ciringi 50. Nĩ tũrĩ rũĩ, no rũĩ rũu rũhanĩte ta seasonal river, kũngĩtuĩka nĩ twanjia mũrũrũngano nĩ ũndũ wa maĩ, tũcemanagia na maĩ handũ hetagwo mathagiro. That means rũĩ rwitũ nĩ gũkorwo rũhingĩtwo, kũhũra nguo nĩ thĩna, kũrugĩra ciana rĩngĩ ta icio nĩ thĩna. Kũrĩ ũguo ahũranĩri a marĩa matũrigicĩirie morĩtie mũingĩ gwetha njĩra cia kũgetha na kũiga maĩ, makĩmoria gũthondeka thiranga mĩgũnda-inĩ yao na kũgũra matangi ma kũiga maĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro ma mĩciĩ. Maĩ marĩa matũmĩkaga thĩinĩ wa Laikipia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩa kĩũraga 90%. Tũcoke twĩre thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũtũconsider kĩrĩma ta gĩkĩ nĩ thoni tũngĩtuĩka maĩ mothe maumaga kĩrĩma, maĩ macio magathiĩ oroguo iria-inĩ makagũteithia ng'ombe cia mathĩinĩ cia Gĩkũyũ kana ona enyenji iria makoragwo kũrĩ makaga kũrĩma na maĩ macio. Ĩtũhe mbeca no akorwo nĩ gũkomba kana gũkomba thĩ cia nanja, tũthondekerwo ndemu nene cia kũhota kũhe ngiri nyingĩ cia mĩgũnda maĩ. Gĩthui wa Irimũ, Laikipia. Na rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA rugĩte nĩ rũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago kumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran na ĩrĩa ĩcũngĩrĩire ũkui wa mĩrigo na meri hamwe na ndege kũhotoma oro ũndũ ũmwe na thogora wa maguta kwambatĩra. Na ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna gũkoretwo na mathĩna ma kumagaria macani gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Pakistan kũrĩa gũkoragwo kũrĩ thoko nene ya macani ma gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩkĩtwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ warĩ na riboti ĩyo. Famĩrĩ 800,000 nĩcio ikoragwo ikĩhoka ũrĩmi wa macani gũkinyanĩria mabataro mao gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA Enos Njerũ akiuga famĩrĩ ici ikũrĩirwo maitho nĩ mathĩna ma ũkunderu wa mbeca kumana na mwĩgariũrĩre wa thũgũrĩ ya macani ma makĩria ciringi birioni 3 makĩhutio na njĩra nene nĩ kũhingwo kwa njĩra iria macani macio mageragĩra kũhĩtũkĩra meri o ũndũ ũmwe na ndege, ũndũ ũrĩa ũngĩhotomia thũgũrĩ ĩno ona nĩ ũndũ wa thogora wa maguta
kwambatĩra. Ruti iria itumagira nĩ mbinge na koguo iracaria ruti ingĩ ndaca. Andu othe in this business wana andu acia meri nĩ mara feel the impact ya bara ĩno na koguo shipping line imwe ika withdraw nundu wa that risk ciingi nacio ika introduce thogora wingi wa maguta nundu wa risk iria ivo nginya ya gutumira ruti iria ndaca. Koguo na cost ino cionthe irauka igaikirwa murimi na nĩ gĩtũmi turenda kwĩra murimi biashara ndi kawaida riu uria tuthiaga. Arĩmi makĩheo mũkana wa ũhotekeku wa bonathi ya macani gũcoka thĩ na ciringi 10 thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 2, macani marĩa magĩte njĩra ya kũmakinyia thoko magĩtuĩka marathũkĩra thito, na arĩmi no marathiĩ na mbere na gũtua macani mangĩ na kũmerekeria ithĩi-inĩ marĩ na matanya ma kũmakinyia thoko, no mathĩna maya maracokerera mũrĩmi. And we are trying to find a middle ground so that at the end of the day, as you know, the mantra of KTDA, we normally say farmers first. So we are trying to find a way that the farmer is not adversely affected by some of these issues, emerging issues that are rising. Rũhonge rũrũ rwa KTDA rũroria thirikari kũgũithagũithia thogora wa ndosho nĩguo kũhota kũnyihia mũrigo ũrĩa ũraigĩrĩrwo arĩmi na ũrĩa ũracũngĩrĩra makaga kuona umithio ũraringana na thigino ĩrĩa maitĩrĩire ho. So these issues, I'm sure that we will also get government timely intervention so that the shock does not really go and hit the farmers on the ground. So we are appealing to the government so that because they already know and they are planning for this. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Matama mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. Stand by. Aikaria gakoe. Ginya gĩkoe. Gatito. O ginya gĩtito. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icio iria nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150, Everiti, Menyua Maĩ, nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa, thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa ĩmwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Aikaria gakoe. Ginya gĩkoe. Gatito. O ginya gĩtito. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua. Kwendeka. Gũtĩĩka. Na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Health Thursday. Tugishua shua. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro uma na gũkũ nĩ atĩa thiomo ũtindaga nyũmba we mahiga mariko ndũĩ nĩ ndagĩthũkũmire tene rĩu ndigĩũkĩra na arĩa marathũkũma rĩu na nĩ ndagĩthũkũmire tene matarĩ kuo ũcio nĩguo tiganu wakwa nao ũrĩaga kĩro nĩwe wainĩte atĩrĩrĩ tondũ nĩ gwatuka-rĩ gwatuka ũrĩa atĩa gwatuka atĩa ithondete kanyamũ ũtarĩ kĩndũ wĩigĩire tondũ kĩrĩa kĩrĩagwo ũtukũ-rĩ
na Nikiria giguthukumitwo muthenya atiriri tutiguthuke guku State House niki kuri ayo tukageithie muthuri ucio ni ndiraigua andu mamugeithia matiro-ima uguo na ndongiuma uguo ngori atiriri andu maruaga mbara yake na irumi itari na maguru no amenya miario yaku yonanagia haiti ya hakiri ciaku niguo uraruma mundu to ni athi State House urenda athie ku na hindi iyo ramuruma to ni athi State House he hindi uria kirite mikana ati gutigathie andu uguo we ni wenda guikara kuona hindi iyo gutigokia andu angi ngwicira Paulo ri ria democracy itwika machuari na ni ikara muno tondu riu twina makiria ma miaka 60 twina wiathi no democracy ndiri ya machua thiini witu ndui ni vataraga andu akume machuithia democracy Paulo ri ikamachua riria ngahe murugamo waku gitio oguo murugamo waku ri ndiuhe gitio nona na tutirirwaga nawe tondu murugamo waku ni ndiuhete gitio nawe ukahe wakwa gitio no gutari uguo ri ndirakuboci ujoini murugamo wakwa ni kitotari na hakiri ni riu ngwiciragiria ngukuagire hakiri utwike we ndungiciria ni ndire gwiciragiria iyo atakiri democracy no riro andaro ni ngwira kaingi I'm an independent thinker yes ni nduge ngwira hakiri no riu aruga we independent kayo ngikiendo ni aria marenda wiciria uria o marenda wiciria mundu reciria horo wa muka na gwake ureciria horo wa gwakwa na kuria wake waiguika ni urathite ni gutire reke ngwire handu haratigia kindu ni ndukanjagaho haya hau haratigia ndakwira ndukanjagaho reke ndigia thini makinegena to matire na chance ya guthie hau haya no handu haratigia kindu ndikaga guthie ni ndenda atirifa ningi wandaro ngwire atiriri nie no njuke yes uhekire urahe no tuwe ngahe kura tondu ti kura ngukiendagia kura yakwa ndiuma thoko my vote is not on sale reke ngwire ta agency yes mimi top shorter aya niko kadi na nimeficha white hokai no na cio the waria ndire kindu ranyita naki no rathimwo atiriri andu ni maheane gitio trokanire meciria makwa mahe gitio trokanire rucio thengio ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari ni wendo mubacirire na koragwo ho hindi ciothe na riu wina Starsoft Water Lily Sensations jeru mutarariko nduthiraga na ihenya ikiritwo mutarariko mwega nguo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo ugaikara uiganire wega muthenya mugima na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari Starsoft. Hihi ni wamukirite besha na M-Pesa ukarigwo ni kiutarona namba ciothe no nirona maritwa kabuni ya Safaricom muharine wa mbere kugitira customers ao namba ciao kuhuthirwo uru ni turi anime kumenya ici na ingi makiria nyitandira na ithuo o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuo nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inoro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi mucii watu ginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iyo na unduire witu giko ona biashara rono ya wojoria tabarira citu ni cia gugucanjamura ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM ni mucii wa tuginotana Inoro mucii wa tuginotana shua tago Fantas Kirago kumba Doha Qatar toguku mucii Richmond Virginia USA tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston waikio ndo hitikaga
ona ngongo na ngongo njoki arie ndira Njoroge generator kuma mwena wa Ndoha Katara Chicago kefaya kuma Boston Massachusetts turatwikania wagoi kuma Wichita Kansas ndikagiriria tafarira ya showa yumagarede juguna na karibu maigi kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you Mugambo wa murimi matho maya magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahua kangiriho kuma 150 ribariti menywo mai ni kwimunyenke munyati mundu tangenda kulima kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Showa Mwane kulitoaga athena magatuhatĩrĩria ngoro nacio ikainama ukaga hinya wa kũrũgama twageria kwĩũkĩrĩria kĩũndũ gĩgatũcokia thutha no mahĩtia marĩ ongĩka ĩgũkua ngoro atĩteanĩria ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra mutorere warituha omereria tunokoreagira ona wakayuokanio eomye tondu negukwarira weterera kwihumithio mwisho wa horo no turireka nigukwagira kũgũa o rĩmwe nĩ tũterethaga mũno na nĩguo twĩrutanĩirie kuonekana nĩ tũgateithĩka ihoya ritũ Mwathani ũrathime moko maya maitũ nĩguo ũndũ ũrĩa twanjĩrĩria ũgagĩtuĩka wa gũtherema ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra mutorere warituha omereria tunokoreagira ona wakayuokanio wĩyomie tondu nĩgũkwagĩra weterera kwĩumithio mwisho wa ũhoro nĩtũrĩrĩka nĩgũkwagĩra nĩgũkwagĩra magoro ici Ngai ũngĩhota kũmahingia tondu tũiga twĩtongorie ndĩna ma tũtingĩkinyanĩra kaba kwĩhoka Mwathani ũcio mũhingia wa ciĩranĩro tondu wothe mũmwĩhoki
gũtirĩ hĩndĩ amũtiganagia ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra mũtũrĩre warĩtũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra ona gũkaiũmũkanio wĩhonye tondũ nĩgũkwagĩra gũterera kwĩumithio mũico wa ũhoro mũtũrĩrĩka nĩgũkwagĩra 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 Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rimwe nĩ kũritũhaga mathĩna magatũhatĩrĩria ngoro nacio ikainama tũkaga hinya wa kũrũgama twageria kwĩũkĩrĩria kĩũndũ gĩgatũcokia thutha no mahĩtia marĩa ũngĩka nĩgũkua ngoro atĩ teanĩria ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra mũtũrĩre warĩtũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra ona gũkaiũmũkanio wĩyũmie tondũ nĩgũkwagĩra wenanena kwĩrũmĩrĩrio mũico wa ũhoro mũtũrĩrĩka nĩgũkwagĩra ũraririkania ũkerwo atĩrĩrĩ o maũndũ marĩa mothe mekuo rĩ stay put, hope is good. atĩ nĩgũgwĩka atĩa no akorwo akĩina rwĩmbo rũrũ rwĩgiĩ Kenya ũyũ arariria ngoro irrespective ya we wĩkũ na situation. You see, we might be in very different situations but within the same nation. Do you know tarĩu kũhara taingĩ nĩ gwakue mwĩna mbuguci inyuerĩ tu kũhũthĩire ũguo niĩ na ndagĩtarĩ rĩ tondũ mũni mũndũ aranjĩra atĩ maũndũ mega marĩ njĩra ngamwĩra magĩthiĩ ti magĩũka njĩra mathiĩte weri ithuĩ rĩ tũrathĩnio nĩ kaũndũ gakuhanĩrĩirie nginya marĩtwa tondũ we nĩ kũhara nake mbuguci nĩ kũharwo abuto maũndũ tũu rĩ tiga ũkorirwo rĩ situation-inĩ yako mũndũ ndona atarĩ kaũndũ karĩ na kũrĩa karĩ ndiũka nĩ ũrĩwona mũndũ agiĩkĩte aragiĩka nĩ canja na thimũ yaku ĩna iteiti rĩu wonage tarĩ kawane nako rĩu ũyũ wahangirie ũũ nĩkĩ kĩramũrũrio rĩu ũyũ na nini na mzungucha hivi huyu you cannot understand no nĩ atĩrĩrĩ nĩgũgwĩka atĩa nĩgũkwagĩra nĩgũkũgeithie mũno nĩ mũthuri wĩtagwo atĩrĩrĩ Martin Magua nĩ ndageithĩka mũno. Martin Magua rĩ akoragwo thĩinĩ wa department ya communication thĩinĩ wa county government ya Kiambu. Nĩngũthiĩte kũrĩa rĩrĩ kũrĩa Kiambu ũmũthĩ athia nĩngũmũbataire ũcio Magua na wa department ya communication kũu. Rĩu ndathiĩ rĩ twambia kwarangia kĩndamĩra atĩ ndũgĩthiũrũkangie gũkũ nyone ũrĩa mũragĩka mwĩna gavana mamwĩta gavana kũrĩa ndathiĩ ndambia gũtonya ũguo nderwo gũkũ anga nĩ gwakĩ na nĩ kũndũ kwega mũno headquarter ya kĩrĩa ya county na nĩ nyonire rĩrĩ tarĩu ngorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo scholarships nĩngũthiga rĩu ngĩroragĩra rĩu nĩ mathiĩte makĩnotaga tũmaũndũ tũu atĩ annually rĩ scholarship na bursary ciĩcika ciĩna ciringi 1.5 billion o mwaka. You know that is quite much. Ni mbeca nyingĩ 1.5 billion annually na to ũguo wika thibitarĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo level 4 Jeruri nĩ ciakĩtwo thibitarĩ ta ithathatũ. That's commendable. Gatagatĩ rĩu nĩ ngũthiaga ngĩthomaga ũguo ngakĩona Ngai nyone kana nĩ gũkĩrĩ na ũndũ you see sometime thirikari
cia kaunti imwe ri nĩ ciremagwo kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũreka ũũ nĩguo twĩkĩte. It doesn't mean atĩ matiĩkĩte no arĩa mamenya no arĩa mathiũrũrũkĩirie area ĩrĩkũ area kana arĩa maragĩkĩrĩhĩrwo scholarship kana bursaries. Kwĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno tũthiĩte na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndirehoka nĩ ngũikara ngĩthiangaga tondũ kĩrĩa ngũbataire na mũndũ ũgwĩtwo Magua-rĩ ndigana kũgomania. Ndacoka kuo ndigũkũhe ũrĩa kũhana. Ũkanjĩra ũrĩa gũgĩikaire. Onehu. Rĩu-rĩ 11 na 26 mũrigitani gũkũ itũra rĩrĩ. Onehu. Ndagĩtarĩ nĩtwakũgeithia. Nĩ ndageithĩka mũno. Na nĩ ngatho nĩ gũkĩnjĩtwo rĩngĩ. Atĩrĩrĩ buana ũhana atĩa na nĩ tuoranwo mũno? Niĩ ndirĩ na ũru ndĩrĩ o kuona ũhurũkĩte ngeithi na maũndũ maingĩ ngĩtũmĩtwo nĩ andũ agĩtua success. Nĩ twagomanire na nĩ mamũnyoteire mũno mũthenya wa gĩathĩ. Rĩu magĩkũmenya ngĩrwo ngĩingĩra gĩtĩ kĩndũ kĩa mbere ngwenda kwamba gũcira na gũkinyia nĩ atĩ nĩ mamũnyoteire mũno na maũndũ magĩkĩingĩha. Ithuĩ twĩra mũkũrinũ-rĩ tũgwĩka ũguo twathire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Naikuru tũkĩingĩhia kĩndũ gĩgwĩtwo mbegũ twathiĩte kũhanda twarĩ kwara tũkĩingĩhĩrwo nĩ mbegũ twathiĩte o Saturday mĩaraho. Koguo tũkiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Zakayo-rĩ erirwo nyamũ ĩyo nĩ ambe yume kĩ yume rũĩ. Zakayo akĩrwo no erirwo no nĩ harariga kidogo Roni erio yari nyamũ ĩrĩkũ? Bunda. Okay. Na Zakayo agĩkĩmĩruta. Okay. Niona ndamerĩte no kamwe State House no ndĩragĩona kwa ina mũcemanio wa State mũkũrinũ ndĩrecirie nĩ agũthiĩ leta. Andũ arĩa athingu na horeri tũtiathiaga. Andũ State House iyo mũrauga-rĩ no nyende kũrũgama haha kĩng'ang'a-inĩ njuge andũ arĩa athingu na horeri tũtiathire. Arĩa me ngoro njega ciyũire tha ĩna nĩmĩ ciao itikĩrĩ njambanio. Tũtigana gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Tigana gũthiĩ kũndũ kũu. Rĩu-rĩ ndagĩtarĩ nĩtwakena nĩ gũkuona. Asante sana. Tũngĩkomana nawe maitho nĩtũkenaga nĩ tondũ nĩtũmenyaga atĩrĩrĩ as a matter of fact kwĩndĩ tũreranaga atĩrĩrĩ ũngĩrwo because on a practice going forward nĩ tũrageria mũno nĩ tũraga ona mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ at no time tũgamũrehera mũrigitani tũtarĩ twĩna nganja nake nĩguo. Hau nĩ ũhoro wa ma tondũ set aside mũthikĩrĩria kuona mũndũ ũngĩmũthondeka ona ithuĩ ene no tũkĩrwaraga kana Buguse ũrĩa arwarĩte angĩona ndagĩtarĩ ũyũ specifically nĩ egwĩka atĩa. Ona ndĩona kamũrimũ by the way tarĩu nĩ mũndũ aheaga haha gĩthũri akĩmeria kĩndũ nĩkĩ na ti kĩndũ kĩhiũ hau wahutia nĩ gĩthũri tiga mũmero kuma haha ũguo irima rĩrĩ rĩkoragwo hau mũndũ anyitagwo nĩ thigari ũkiugĩrĩria president. Anyitagwo akiuga wa ntamu ukiuga anĩho ndahinyirwo kũrĩa thaya ndahinyirwo haha kũrĩa thaya ngĩkira ta igutuani orera kuga wania hakĩanda wa irima rĩrĩ ũguo haha-rĩ ngĩmeria kĩndũ-rĩ kĩraruo na ti kĩhiũ ngaigua biũ nĩ ndĩrahĩa-rĩ haya na akorwo nĩ kĩndũ rĩngĩ ti kĩhiũ-rĩ tene niĩ ndirĩ ndaigua kĩndũ gĩkĩmerũkĩra haha ndiraigua gĩkĩmerũka mbere-rĩ no ngue. Haya hau no thondeke ndagĩtarĩ thondeka ĩyo ĩtagwo trichotomia.
Mũrigitani ũyũ gũtiri no gũthondeke we mũrigitani ona Wandaro aranjia ndathire nĩ ũmwe wa arĩa athingu na horeri ndathire nĩkĩ kiu. Oh, thank you na mbere njuge atĩrĩ na njĩra andũ aitũ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ tũma biacara igwe rĩ nĩ kwendia product you don't believe in. Ungekenda actually one of the operating business principle ni kuendia oko endia cuma ungiaka nayo. That is right. Endia njohi ungenyua. Endia kanitha ungithie kuhoerwo hone. Endia thukuru ciana ciaku ingithomera. Na endia thibitari iria ati we ungirwara no giko we hau ruci-inĩ guthondekwo na ciana ciaku. So mungijitete nĩ ngenaga. Thank you. You are believing in the product. Oh yes. Asante ri so ungirora ihindi riu wareta ri ni the sternal bone, the sternum. Na sternum ri nio githuri kia mburi ria mburi irathinjwo. Na sternum niwe nyitithanagia mbaru cia mwena na mbaru cia mwena to ni twi mbaru itinyitanite ta cuma ni iri cartilage ikoragwo ngiria rubaru haria mwico-ini ri ni iri cartilage ikoragwo hau. No idea ria ko ni ukimeria ri hau niho mumero ugereire the esophagus. Na esophagus ri ni giaga na irritation twitaga esophagitis. Na esophagitis ri irehagwo ni either ukoni urite kana ukanywa kindu gigucina hau kana ni acidity kana ona ukona infections ta iria tutaga H pylori na kiria gikunidire ni udirwo toradira nada. Okay. Tondu mumero ucio thiete actually mumero ucio nduri kindu asa ni gitubu o uguo na gitire muscles. Wameria irio iharurukaga tari uria wonaga kiria a fall a waterfall kirurumo-ini mai maharuruka niguo irio iharurukaga. Now kiria ikite ri ego acid ndani yaingiha ri hau niho yanjagia gucina. Na twiraga andu especially urore diet ugira kana ukiri na infection negirehe thina uke tuguthondeke ingiikara muno ri ni wende wigua mundu ne gwikwo endoscopy. To hau no mumero actually kiria kina kuu thutha ni yota ni mukiho uria munene utwaraga thakame maguru no yo ndariri ti ukimeria iyo ni thina ungi ukaga uguo kadimu no gatume anywa ndimu by the anywa ndimu muno ni ndanywa ndimu muno no itume icio no itume ndio wa acidity. Ndimu ni very acidic ni igutuma spicy food ni igutuma ogona nyete carbonated icio fio ni igutuma kayeni ni kahuti kafirifiri ona kafirifiri karorota muno karuru muno kare gatahagwo haria uguo kare mundu tangirio ona niona riu kauga gatahagwo hau uguo kamuconjo kau ri gathondeka na kayeni thiini wako kayeni gekaga atiriri ni gakuhenagiriria muno gikanywa hindi wenda kupunguza kitambi na mafuta riu gakanywa excess riu wako motuku kaigua ni karenda guka wega riri hena handu ndenda gukugira tondu hau ndwirite ndagitari kunywa he kihuti kingi aranywa kiriko uragita arambudithie ndegwa gikio mutiri wakwa niwe wikiria ndiranywa mutiri ngikomaga gatanda-ini mutiri ogiana ngibatira mutiri akarehe mutiri uyu kiria arauga ri ni handu ha kunyua cai ri nganyua hibiscus. Hibiscus okay iyo no agekiri urura mundu no irehe acid kihuti kiega ni kiracama kaundu koru muno Diere, ndiambukorire kio haria. Leo gatari kindu kirahold some prestige. Kihuti kiuru taki. Asa ikaga atiri ndagitari atwiririe atiri mundu akinyia miaka yakwa ri ndagidigest iria ndikwarwire ndagitari no gena thina wa iria no gena thina wa iria go digest tondu lactase enzyme ne thiaga thi. However ndagitari ri hibiscus ona going forward ri hibiscus ne njuru iyo na mahuti mo mangi ndagitari andu aya metumirire ri I don't know ni kaundu kau kuria koimite. People are getting crazy over tumanya mutu mara eko mairi kaguruka tufego kwa eko I don't know ni kaundu kau kuria koimite but it needs some caution. Very true. Right now no juge atiriri
most of the time ri tutingirugama ha njuge ati ni njui ni kiki miti-ini yo muno but what I tell people ni mekwenda memenyerere uguo wauga tondu supplements ici urona miti no uguo rauga ri ni miti dawa nyingi ciaumire miti-ini ideally nginya synthetically tukianjia gucithondeka na kiria kiarehire thina ni ati ungikorwo ni uri cukari ni uri pressure ni uri mathina mangi ma mwiri maria wina maria utoi ri uhitio nyue miti no ri riu ati urogothi handu thubu-ini ona urigagwo nyuire thubu ati riu maturi-ini kugite mundu etwo muhungi mohongania makoro makoro na meri muhungi arairuka na mundu mugo ukarigwa atiri andu a Ngai riri riumo ithinja ria family kana ni magongona ena muiri ikoro ena muri wa muigoya ena mukenyekenye na muhindu ena muhoko ni okire na munyonyonga atiri ndagitari by the way on a very serious note ni turabatara some moderation uhoro-ini wigie kunyua mahuti na tomo maika ni tondu they are even being sneaked into supermarkets kuria andu monaga atiri ati kindu giki tondu akigura supermarket ri ni kira hold some level of ukoki kindu genuine class ni la kuhete class but really ndagitari ri ni ona iritu guku ngitungana na guku royo media thiini muiritu ucio ri mai make mahana tiri hena mahuti ekirite marakena tubegu turaguruka ati bekiraga kanini ati gakaimba getagwo gabegu kau it is being used so getagwo ndagitari geta cia seeds yes wage kiraga kanini wiraga cikori gakaimba gakahana gekuinguhura gibuyu ati ndagitari ni turendo twiri andu tuhoro wa moderation very true kunywa manyamu mahuti mau very true food poisoning ni no hibiscus ndi kindu kingi uyu ri kimai kiwara kunda ri ni ndonete gigitune gigacuba-ini kimeane kanyamu kega ndagundire ngigua kwagagaya ngimwira of all other things that would be the last one ugwicira nikio kira mucida na ni wamenya most likely nikio kira no gitingi njuraga ndioi tondu tondu ni hambo ndithomeire mwena ucio andu ndurauga nduyu kindoraga ngona ta nguhuruka ndagitari ni agire gukoya njugara ndakiu gitingikuraga no ruo kuigua no gitingikura no igua ati ndagitari ni ngukua ndiui supplement icio miti yo ri ni ndiui tondu one kiria giratuma ngure tutiui ri one tutimenyaga concentration tu tutimenyaga ni compound iriku ci hau ndungihota kuga acid eigana u na mwiri ufataraga eigana u gutiri ndukanaherie ni mundu uthimite number 3 tutiui mwiri waku higo ihiana atia digestive system ihiana atia ngoro ihiana atia na ini ria guthia so what we tell people tutiui na ungiuka heo dawa ya kwandigwo ni ndigitari uke nayo ni ngukwira ino no ikurage tondu ina 1 2 3 4 iria ciho so ni ngwira andu aitũ njuguna no turauga ni riri mwimenyerere miti ino ndeto ici uratukania ugakoraga mundu aranyua indo na atoi na especially angikorwo ni uri thina wa cukari thina wa pressure ni uri cancer ni unyuaga dawa ini na nduonaga ndigitari regularly miti iyo no ikorwo na chemicals ingiguthukia ona no ikorwo na chemicals wi healthy iguthie cianjie guthukia higo kana ini na especially urakora andu amanyua indo ici matoi no maranyuaniria na ki na njohi so it may be a double whammy uragutha ini riaku ugathukia ini ugu concentration yacio cienyewe ri ngwiciona cio no iria tirio ciki utukanie gaka na gaka na gaka na gaka wone ciikaro haria itheruke cifomuga compound karatherukira nda gatiguthuka na mundu wothe urathinjira andu ona kiama-ini gia thuri ona kuria thuri macemania ri ndugekire miti thubu niige kando mundu kwenda kunyua thia migiri yo hau na ni kiri na right ya kumenya niki ki hau na nyue thubu kando tokoraga andu aya ri kwi mundu wina sukari wina pressure wina
maundu mangi agatukayanĩrio mĩtĩ ĩyo akerwo ethie mwathani nĩ egũgũteithia na kũu barabara na mathĩna rĩngĩ makanjia hau ũtanathiĩ na mbere twae guoko gwaku kuorio njigĩrĩra ĩrangai kaũndũ igũrũ igũrũ rĩa mũrimũ ũcio ũrenda gũthiĩ naniĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, by the way, ũhoro wĩgiĩ maruga kana nĩ ndĩa ya mũhĩrĩga ũrĩkũ kana nĩ athuri a kĩama kana nĩ atumia gĩtatĩ kana kĩ, ũhoro wĩgiĩ mahuti macio mũndũ angĩigua nĩ mamũkenagia we mwene rĩ, you have no business kũmekĩra iruga-inĩ rĩa mũingĩ. Absolutely not. Tiga maigwo harĩa mũndũ eyongerere nda. Na mere nĩkĩ? Do you know thubu wa kĩrĩu thĩinĩ wa ndĩa ũkorwo wĩ wa ngirini kana hana brown na ndũĩ nĩkĩ kamburi ĩno nĩ mara matana milioni na wekĩrĩrwo guo gathubu rĩ ũkona hagwa ikoro ndagĩtarĩ but no kĩrĩa tũreka na kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩire na tarũ rathiĩ nduka-inĩ wakora mĩtĩ ĩyo na supplements icio na indo icio rĩ nĩ andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya andũ nĩ maingĩrire biacara-inĩ. Right. So ũrathiĩ ũkerwo nyamũ ĩno rĩ nĩ ihutire na nyamũ ĩno nĩ kĩna no ndũrĩ na proof na mũcoke ũmenye ndũngĩblame thirikari to thirikari yũkaga rĩrĩa ndauga nda produce ndawa ya kũhonia no supplements nĩ ũheagwo karibe na rĩu ona icio ũngĩkorwo ikĩendio as a supplement na so what you need to do we nĩ atĩ ũtuĩke responsible na ndũkanjie kũnyua indo toĩ na andũ matige kwenda gũthi kũrĩa maruga mũno maruga nĩ gũcũna ũthengete na indo tarĩaga rĩ wakora maruga-inĩ tigana cio maigua ma MC tondũ na inyuĩ mũthiaga iruga every Saturday no kwĩhũrĩrĩra rĩagai mũciĩ. Rĩu ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Ĩyo ũhoro ũcio wothe rĩ woima ũhoro wĩgiĩ kũ-gatekeep ũhoro wĩgiĩ ona ithuĩ ene ithuĩ athomithania amwe athomithania arĩa marathomithania nĩ maranyua indo matoĩ aca hibiscus rĩ actually hibiscus ona ti foreign avana nĩ kĩhuti gĩkũraga gũkũ na mũndũ anyua ihũa. Ũguo aranyua ihũa? Nĩ ihũa. Nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa what's the chemical compound ya hibiscus? Nyambe njoe mweke ũyũ njokerie mũthikĩrĩria waria ihenya wĩigue kĩndũ ũramenya njokerie mũthikĩrĩria witũ ngatho nyambe njuge kũrĩa ndauma nĩ kwega. Ega ũndũ ndagĩtarĩ na tũgũgũthaitha hĩndĩ ĩrĩa ciothe woka hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩũkaga ũgataragĩria mũthikĩrĩria kahora eka ũndũ ndagĩtarĩ ateng'eraga akagwĩka ndoi niĩ nĩ njiguĩte ndagĩtarĩ na harĩ ũndũ ũmũragia ũhoro wa kũgũrũ kũratura ũkaigua gũtwara mũtwe ũhoro ũcio ũkorĩra hau kana mathĩna mothe ma mwĩrĩ na ndagĩtarĩ hau naho nĩ ũrĩtwĩra akamaroria kĩagararu. Ndagĩtarĩ kwĩna andũ kwĩna arigitani thĩna wothe ũrĩa wĩ mwĩrĩ rĩ o harĩa hothe ũngĩkorwo wothe endaga kũũtwara nda itru atĩ thĩna ũrĩa wothe nginya guoko gwatura nda aca ti true mathĩna atĩ mothe kuma nda although nda nĩ pũrĩaga pati nene harĩ mathĩna marĩa tũkoragwo namo tondũ rĩu rĩ kana kau nĩ kũgũrũ nda aca nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe nda to nginya ndagĩtarĩ nĩ wĩkaga wega nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tũhete mweke wa gũtuĩka mũrigitani mwega tũngĩhota kwĩhoka. That alone is very important. Rĩu rĩ geithia mũthikĩrĩria menye nĩ ũkire reke geithie mũthikĩrĩria nyambe njokie ngatho nkũnjĩta rĩngĩ geithie mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩria nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ ũthiaga ũkaigua nĩ marathikĩrĩria na tũhope nĩ tũmathomithagia na twamathomithia nĩ moyaga makinya makanjia gwĩthiĩ thibitarĩ ĩyo harĩa mũndũ ekũhota na ti gũthondeka ithuĩ tũthondekaga ithuĩ nĩ gũthomithia tũthomithagia na kũmahe ũgĩ kahinda karĩa twĩ mĩtambo-inĩ tũkamahe ũgĩ na nĩ tugaga ũngĩtinda ũkĩũria ciũria ha 22989 ũcoke ũtuĩke atĩ no gũikara mũciĩ kaba ũngĩkirie na kĩũria tondũ ndũragĩteithĩka anyway ona nĩ tangĩ ũrakamera irio kahe tondũ harĩ ũngĩ waigua kĩũria thiĩ thibitarĩ egithĩ tiguo rĩu karibu sana kũrĩa gwĩtagwo St Peter and nĩ kũhoro kũu nĩ kũhoro piũ gũtirĩ na ũru ngeithi nyingĩ no mbura na thayũ mũingĩ mũno
hena mundu anjirire atiriri Yes. ati we angihitithania haigana uguo arie kindu kihiu nio muhaka ngiegetha ni roigua kaundu ta Nejiguite idea riri kindu heido nyinge muno ingituma mundu egethe na kwegetha ni hiccuping tondu umenye kiria gituma twegethe ni tondu hena irritation ya diaphragm ire ganitie githuri na nda na diaphragm yo nyenewe ri ni muscle so wame irritate ni kugia kari kwigutha ta tumitaga spasming ntoria ona kuguru gukigia gikiha na so indo iria kaingi muno irehaga thina ni kuma na nda na ni mundu uringie kwamba korwo initially na thina wa nda igakorwo ni gastritis or something going on da wathie na kindu kihiu ri ni giku irritate deo makiria na irritation iyo ri igu cause diaphragm ino gutuika more spastic na ni kahinda kanini then ukona ni kiarizo no ni agirirwo ni gucekwo it's not normal ongirinyua kindu kana urie kindu kihiu ti kwegetha kaingi normal reflex wegethaga ni kuhio hiaga no gatigirirwo uconokete mumero uria ukuragia irritation ya mumero so uyu most likely ena gathina kenda gatathira the stomach karia kara aggravatewo ni mai mahiu kana irio hiu so ni ekwendwo no ni ndagitari atiriri hau no eka ni gutucokeria na tondu hatucokeria hau ri ni tugukuraniria na kaundu kangi tondu riu ni uria ukoraga andu makiaria stories cia he mundu ngina kiraugaga atiriri ati ungihitio guo he kaundu mundu na ritho rigika uguo utafuteka nikuinaina ati ritho riu ri ungiona rigika uguo we wiharirie tondu no muhaka ongirira ni kioya gitao kioya nona kioya kiu nwani no joki nuona kioya ungiinaina uguo ri mundu ni ariraga no ungiinaina tuge ta thiko ithatu kirumaniririo ri kuri mundu uhurukaga ndagitari niguo hau ni njui kindu nakio gitao confidence arakwariria kona so idea riri ritho losoketi no wona aria ritho ri ni koragwe surrounded ni tusitaga extraocular muscles na muscles ici wira wacio ni kuoya ritho rio ritingioya iguru mwena kana ki ni muscles icio na so medically ri ugikona mundu rarafuta ri ni a strainete ritho riu ni muscles iragia na spasm uria uikara ukona mwiri kana muscles cia kufuta so most likely mundu ucio ni akoretwo ringi agistrain ritho riu muno either kurora computer gwika atia the other thing also calcium ingithie thi muno ri no ajigia kuona mwena ucio uthio ukianjia kufuta but agikorwo ni ritho-ini most likely ni strain ritho riu na gutiri undu cietairwo na maithori no wa strain ritho ri ni see ritho riaku ni rikorwo na maithori every time ubucagia ri ni uri weyuria ubucagia niki acha ubucagia guthambia ritho ni waipa ivaithe tondu ithiaga ota waipa kweli iriria warira ri iriria waipa minjagia mai ubucagia kuthambia ritho na so ungikona hindi uri rafuteka ri ritho riaku ni undu aringi kurora kindu muno ri ni dry na ringi kurira mundu no agiaco but ni dry but agoni urabucia wega na ndui na dry eyes ri ndingikorwo i associated na kurira no ikorwo rikirira tondu irritation ya ritho ni maithori rikuruta makiria ikiria ri na ni koria ukawana no ni gukoria to ni gakingiaga gutiri kiria kia kururuma ndari uguo kwiragwo ni minyo ekoragwo ekirwa no uguo minyo ni hitanirie mutu mwarigania na mundu uguo kanitha ukaigua let's observe 1 minute silence we kururuma ndari kumaga ni undu wa nda ya mundu ri ikoragwo ina movement tusita peristaltic movement na peristaltic movement ri ni process iri tumaga irio ciaingira nda ciaingira mara itherere nginya riria irithio kioro now peristaltic movement iyo ri iho urite no torite urite ri na system wi njega ri hena kindu kiraikio
utarite ri kana hihi wina constipation kana kioro kihingiriirie ri ringi mundu akwa akimenya ri gas ni hari waves ya gas iraharuruka na iria ni ta gas irarua tondu gas we guthagwo na ni methane ni ta biogas mutura wa mundu ko na biogas ko thini tondu bacteria iria ciiko ni just ni si generate gas nyingi muno muthuri alirugia ruka wakie kando ni gas iko negena gogo bata ideally ni gasi ikoragwo ikirua guthii uria thiaga yakinya mwico igacoka igacemania neno ingi kiwathie rituru iguthie na gucoka marerageria kuhura ithie kireri marageria go spasm makirie ni gukuonia witha ina constipation kana wina a problem with the digestion if na ni normal actually mundu agithinjwo ndagirirwo ni kuma thibitari atathuritie wamuthikiriria na kale tu thibitari undu wakaruta kau ni kuona wana ati ururange kuu no kahe umuira wa kurura muhonu Hello bado anasema anasikia aje daraiguo na ki niagikara ukaheo tu boco aja no loka ukorora umuthi no loka ukorora umuthi ni tata gwitikahe so basically icio tuona ngari itheru tuona ngari itheru guthuria ri ni maiti ona inegene riu ni rikoragwo nda ni haria tutariguaga Ndogicoka gutwira mundu aruruma ndati akiri na problem uguo na kang'aragu no gatume urume gatumaga tondu mareno ndiri na irio iratindika so that ni ta kimuberethi gitari kindu no mundu hunie mundu rathie kioro kinene wega mundu tai na thina wa constipation nda yake ni ko ikiruruma no ndungiigua uguo timenyo it is not as loud nasa okay thank you ndagitari riu no witie indo cia mahuthiro magwa kumucie irio bataire ciothe kuma gwa Citizen Duka ko urenderio indo cia gikiro kia iguru ukenderio na thogora kubacirĩire muno nĩ wa gĩtũmi kĩu ũgatuĩka atĩ nĩ ũkũhonokia mbeca etia kĩrĩa ũbataire ũmũthĩ kũhĩtũkĩra Citizen Duka app kana ũcerere citizenduka.com ona kana ũhũthĩre WhatsApp namba ya 0710 487 Citizen Duka. It's your official home of discounts. Tuya mudogo tu ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga gũkũ studio wona twacokereria nĩ egũkorwo agĩtũcokeria ciũria iria tũkũria ha 22989 tũkũgeria gũcokia ciũria nyingĩ mũno githĩ tiguo mũthuri au nĩ ma githĩ ti hega mũthĩ tu dedicate ciũria-inĩ it's better no mbere no ri ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro Yukia Ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu gĩko oi rĩu kire ekinyire era ndakona iti nĩ waheo ndita yo churu ndahũra irenga kĩmwe na nuthu nĩ wanyona na ndarĩa nginya ndũmba nĩ tondũ rĩrĩ harĩ kĩũria gĩgũtwaranaga na ndeto ĩyo twĩrĩgĩte kwaria mũthenya wa ira tondũ nĩ ũraririe ũhoro wa mwana ciana igĩrĩ citukanĩtie thakame atĩ mũndũ angĩthiĩ mangĩ waciara megũtua arĩa nyina ona gĩkũi-inĩ rĩ mwana ũcio rĩ ndareragwo aya yũkendi aneagwo ndũrĩrĩ ndũna Lamburu rĩ ndĩngũigua ngaigua atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu ũte mũhetũre kũrĩa Thamburu na ũnyite wega nĩwethikĩrĩirie kũrĩa Thamburu ahanda nĩ kana mwana ũcio ndakae gũtũra kana we ndakanae gũtũra kĩu nĩgĩo kĩarĩ Gĩkũyũ
Ekona tano gwathi ato muiretu te murure ona kana ngia mwenyitirire nake mwana kote muru muiretu nake agikiuma ku tondu andu mari na marika tena ekoko na ka muiretu na gwa ndorire irie ka maundu macio na ka tena giko watuka kirira kia maitu kana kirira gia cucu ndakine na ndakiui riu kwa ikimenya ireku tondu wa kirire no wa matiraga niguo eta mutiro tiraga irui riu ri akodera kina kia wakirire riu akenda kiriku tondu kudayo ni nyina na ndayo ni tatawe gia kwigitia gia kwenyitia gia gukiritithia thutikagio kirira ta kiure no wairwo ni wakiri na kio kiru ikiheo ni wa mutiri riu kirira kiure nikio kehana gwa hindi yo riu no kondi kina bara ni gwagithio gwagithire kirira kiu kiha kehana gwo no tiga guthoma na gwituika mundu ni atuika wa ndini ri nagia madigiri ma mena iritu mari gukuri kirira kiu kia wakiri kehana gwo no niguo kana kiha he handu twatubire indi ngwenda gunyitithanie na riri nigetha turikiririe uhoro ucio tondu uyu nake aroiga atiriri gukunyira baketeri-ini ri ni mugiro ndi munene muno uke nawe ke gukunyagirwo nawe gukunya teri-ini Benjamin ugikunyira baketeri-ini atiriri gutakiri mauriri thingira kae wake ona ria kuma gwiko na thigori katari urire wagithia kwa urire wakagwo kiurire gigucoka githario na gicino kai oko ni mundu mwanake akigia thingira ri urire wageka gwake ugwika atirwa waherwo gituge na gituge ruwa rwakirwa ri urire ni gwake urire tigatha makimakagirwo marire ma mitiri na thuria makiri akuru ri ni kwari ruwa rwacuragio muthingo na uthingo mundu agecuria hau uguo gutiari horo wa gukoma tiri-ini tondu kunu guthahia kirira kiu nikio ndirakwira kia wakiri na kia mutiri na nikio anake atene matangiaganirie muiritu tondu muiritu ni agukimuria riu ndagikoma tiri-ini ndagikomera maitu unjaganie ito tiri-ini nyina tondu muciarite na ni warari irio ciake wari mugiro to gutiuma ndureka ta iria ireu gukomera tiri gutiari ni ndureka cherire kamitugo yo ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe twi nake studio cia Inooro FM njitagwo Benjamin Wangai mumbui wa mbari ya mbuna ni ndi kamwe chabuno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu aikari ga gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nao thinacara itigitie ndagika ithatu guku ceceni hakuhi nawe ndero ngugeithie muno mukurino ndageithika muno ni mundu witagwo atiriri ni mundu witagwo Dr. Gacoka Kiongo agira ngugeithie ageithie ni mundu gwitwo Mwangangi Musili ndageithika sawa sawa acoka ageithio muno ni mundu gwitwo riri Gikunga Charles Gikunga ndageithika muno Charles Gikunga wa Kariuki na wacoka ageithio muno ni mundu ungi uyu nake etagwo habari gani Juguna etagwo John Maish ananiambia nikusalimu sana amugeithia ndageithika muno riu ri tuna ndagika igiri tucokie kiuria kimwe kimwe nigetha tuthie mohoro-ini nigetha tucoke tuthie mohoro-ini githitiguo inehu habari zenu daktari niko na shida ya bleeding gum nikibrush meno inatoka damu sana. Nimejaribu hata mouthwash lakini bado. Niulizie daktari naweza fanya nini ili hiyo shida niweze kuimaliza.
most likely no nä kosagwo nä å ndå wa indo nyingä ä rä a most common nä ä rä a twä taga gingivitis na gingivitis nä kä no ä korwo nä infection ya gum hau igego riumä rä te na kana rä ngä ona wahota gå korwo most likely ä yo kaingä nä we koragwo. Number 2 nä kwenda acekwo thakame ndakake gå korwo thakame yake nä twekete either in some bleeding platelets ciä thä or something like that. Na no akorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ gwathamia kanua nĩko affectaga flora ya kanua na so ũngĩanjia gũkorwo mũndũ rĩngĩ arakoma athamĩtie kanua akorwo rĩngĩ mũndũ aikaraga athamĩtie kanua nĩ ũgũkora ona nĩ ableed nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ rĩngĩ nĩ gũkorwo dry bacteria igacenjia ikanjia kũrehe thĩna. One nĩ athionwo nĩ ndagĩtarĩ acekwo na angĩkorwo especially thĩna nĩ persistent rĩ nĩ egũtũmwo kũrĩ dentist mathiĩ marore. The other thing nĩ kwenda arore kana mũkinye wake tondũ by the way mũkinye ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũra na ũmwe no wagĩrĩirwo ũme ũrigithie mũkinya wambie kũrengeka kwanja warũme mũkinye kũngĩhoteka mũkinye wagĩrĩirwo nĩ gũteo every month. Mũkinye ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara naguo mũno harĩ 12 ha gatagatĩ itatete mĩeri 12 ithuĩ ndagĩtarĩ nĩguo tũgũte mũkinyi rĩ he kaũndũ tũnyamũ twa gũkinya twĩhũgũraga tũgoka nja na gũkũnja ũgĩkinya mwena wa thĩ rĩ wathamĩtie kanua rĩ ona maigũrũ no ũrahutia kidogo kana tondũ basically wathengia rĩ mũno mũkinye ũmbĩtwo ũingĩre gatagatĩ ka magego gũtheria so waturuba kũrĩa magego-inĩ rĩ ũrahutĩrĩria gũkũ gĩko gĩkehitha gatagatĩ ka magego subsequent kĩu nĩkĩo kĩrehe cavities na infection na mathĩna ma gingivitis. Thank you ndagĩtarĩ. Yes. Rĩu twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ meyumĩrĩtie kuha arunao nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura. Mbeũ njĩthĩ acio makoretwo magĩthiĩ nyũmba kwa nyũmba gũtarĩria arunao bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota kũnyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ acio maugĩte atĩ matacoketie ikinya rĩu thutha wa kũmenya atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩu marĩ na ibandĩ no matiĩyandĩkithĩtie ta aikia a kura na kuongerera atĩ marenda mũgambo wao ũiguĩke hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ũmũthĩ twĩna mobilization ya voters especially GMZs andũ aya nyinyi maroire ibandĩ maybe matiũĩ wega wa kũhũra kura. Rĩu ithuĩ tondũ twĩ legend nĩ tũhũrĩte kura maita merĩ na angĩ rita rĩmwe rĩ nĩ tuoete jukumu ĩyo tũkaria na andũ a IEBC tũkamera matũrehere kituo gĩa kuoera kura gũkũ gwitũ Kamũkũnji na ithuĩ tũkerutanĩra tũtekũrĩhwo nĩ mũndũ tũkauga tũgũthiĩ door to door tũkĩmarutaga nyũmba tondũ change begins with us. Nao amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩu arĩa tũrĩkĩtie kwaranĩria nao na arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura rita rĩa mbere marauga atĩ marĩ tayari gũikia kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩguo marehe ugarũrũku ũrĩa marenda. Niko kadi, nimechukua kura mara yangu ya kwanza. Sijachukua tu bure, niko na sababu ya kuchukua kwa sababu kura yangu inaweza niongelea. Sasa nimechukua hiyo kura kwa sababu nataka mabadiliko mimi kama Gen Z juu tunataka change kwa hii government yetu. So kama hapa hivi Kamkunji vijana wengi hawana kazi, wako tu mtaani, wamezurura tu mtaani, hata kumekuwa yani insecurity inatuogopesha. Vijana kwanza, kama saa mimi siwezi kudanganya. Kufanya kazi nilifanya last year. Nilifanyanga kazi ya mjengo mara moja. Natanguo siku sijeparako jara. Naenda naomba kazi, nanyimwa nini. So kama wewe ni mheshimiwa na phone kuja kwa ground, usikie kilio ya wananchi. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Na tukitigana na icio cia wandĩkithia wa aikia a kura, atongoria mohoro-inĩ wa thirikari no mathiĩte na mbere na gũtetera makinya marĩa thirikari ĩratacũkia harĩ kũgũithia thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ.
matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA gũkũ bũrũri-inĩ Hassan Omar maugĩte ona thengia ya mathĩngĩthĩ marĩa magomeire thoko ya kĩmabũrũri ya maguta, thirikari ya President William Ruto nĩ ĩhotorete gũthaĩrĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thirikari ya Kenya Kwanza no ithiĩte na mbere na kũhurutĩra gĩcinga kĩa mwĩhoko kũrĩ mũingĩ makĩria thutha wa mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari ĩno ya gatano gũtũngio mbũkĩrĩra, o ta ũrĩa ũtongoria wayo watũngagia thirikari hĩtũku mbũkĩrĩra rĩrĩa kwarĩ na gĩthagathago ta gĩkĩ. Hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Kiroko kĩa ũmũthĩ mbũtũ ya thirikari ĩgĩitĩka gũtũgĩria matacũkia ma thirikari, kũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar akinyĩrĩirie thirikari nĩ iguĩte kĩrĩro kĩa mũingĩ. The government through the Petroleum Development Levy Fund has availed Kenya shillings 6.2 billion to stabilize the pump prices to mitigate further escalation. Additionally, the value-added tax on super petrol, diesel and kerosene has been reduced from the 16% to 8%. Uge wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA ũkĩamũkirio nĩ wa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura. The government continues to provide a petrol subsidy of Kenya shillings 4.92 per litre, which has moderated price increase and protected households and business budgets. Cikaro-inĩ mwanya na andĩki a mohoro, athiriti ya thirikari mateteire ona kandarathi ya ũgũri wa maguta gatagatĩ-inĩ ga thirikari kũrĩ thirikari kana nĩyo yũĩkaine ta G2G. Our G2G arrangement has ensured the continued security of supply of petroleum products while at the same time delivering maximum benefits to the country. Through this arrangement, Kenya has enjoyed a steady oil supply for the past 3 years, with other countries coming to benchmark here because it's a great model. Ihinda-inĩ o rĩu no manyũrũrĩtie mwaho wa mũng'ethanĩro na ũrĩa ũrutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ kũngĩkinyanĩria thirikari ndĩkũhũthĩria mũingĩ mũrigo na njĩra ya gũteanĩria magoti matiganĩte kuma kũrĩ igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gatagatĩ-inĩ ka mangi. Wale ambao ni wapinzani wetu, tafadhali hata kama mnataka kukosoa serikali, tunawaambia kwamba msiingize siasa za kujitafutia umaarufu, msiingize siasa za kuenda kuwahadaa wa Kenya na kusikiza propaganda. In an ensuing struggle to remain relevant, the opposition characters call for mass action over the fuel price increase that is driven by global shocks is outrageous, naive and anarchist thinking. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na mũthia aikari a Laikipia nĩ morĩtio moe mweke wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩguo matege maĩ meigĩre nĩguo makamahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩgakĩanĩrĩte, na rĩkĩtio nĩ ahũranĩri a marĩa matũrigicĩirie makiuga thĩna wa wagi wa maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma umanaga na aikari kũrekereria maĩ ma mbura morĩre thĩ ta ũrĩa Gĩthui wa Irimũ aratarĩria. Hĩndĩ ya riũa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩmwe ya iria igũmagĩrwo mũno nĩ wagi wa maĩ, arĩmi magĩkaya nĩ irio ciao kũũma, nao arĩithia magĩkaya nĩ mahiũ mao kwaga gĩa kũnyua. Gũkũ thĩinĩ atumia mathiaga thabarĩ ndaihu mũno, ũgakora mũtumia akuĩte mũtũngi ũmwe harĩ mũthenya mũgima gũtaha mũtũngi ũmwe, na mũtũngi ũcio akĩrĩkia gũkinyia mũciĩ rĩ, mũtumia ũcio anogete, mũtumia ũcio nĩwe ũrathiĩ kũrugĩra ciana, mũtumia ũcio nĩwe ũrathiĩ gwetha ngũ, na nĩ mũrona rĩu ũrĩa kũhanĩte gũtirĩ nginya. Narĩo hĩndĩ ya mbura nĩ gũkoragwo na maĩ maingĩ ma kĩguũ, njũĩ ikaihũra nginya igakua andũ, no maĩ maya mothe macokaga gũtherera magatiga Laikipia gũtarĩ maĩ. Ndahaga maĩ ma kwendia na mena goro, rũĩ rwitũ haha rũtionekaga kĩndũ, ng'ombe nĩ ciakuire, rĩu ona ithuĩ tũkĩrĩ hakuhĩ gũkua. Rĩu ndauma gũkũ ndaiga handũ gũkũ gwetagwo kwa Mora, ndathiĩ na nyuki gũtaha maĩ, na nĩ maĩ ma rũĩ njũke namo, nyendi mũtũngi ciringi 50. Nĩ tũrĩ rũĩ, no rũĩ rũu rũhanĩte ta seasonal river, kũngĩtuĩka nĩ twanjia mũrũrũngano nĩ ũndũ wa maĩ, tũcemanagia na maĩ handũ hetagwo Mathagiro. That means rũĩ rwitũ nĩ gũkorwo rũhingĩtwo, kũhũra nguo nĩ thĩna, kũrugĩra ciana rĩngĩ ta icio nĩ thĩna. Kũrĩ ũguo ahũranĩri a marĩa matũrigicĩirie morĩtie mũingĩ gwetha njĩra cia kũgetha na kũiga maĩ, makĩmoria gũthondeka thiranga mĩgũnda-inĩ yao na kũgũra matangi ma kũiga maĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro ma mĩciĩ. Maĩ marĩa matũmĩkaga thĩinĩ wa Laikipia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩa kĩũraga 90%. Tũcoke twĩre thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũtũconsider kĩrĩma ta gĩkĩ nĩ thoni tũngĩtuĩka maĩ mothe maumaga kĩrĩma, maĩ macio magathiĩ oro ũguo iria-inĩ makagũteithia ng'ombe cia mathĩi na cia Gĩkũyũ, kana ona enyenji arĩa makoragwo kũrĩ makaga kũrĩma na maĩ macio. Ĩtũhe mbeca na wakorwo nĩ gũkomba kana gũkomba thĩ cia nanja, tũthondekerwo ndemu nene cia kũhota kũhe ngiri nyingĩ cia mĩgũnda maĩ. Gĩthui wa Irimũ, Laikipia.
Inoro hwaine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩko ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Onjoria hamwe na arĩmi kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ makaĩte kuma na ikinya rĩa thirikari kuongerera thogora wa maguta. Magĩtongorio nĩ Thomas Bowen na Gladys Wangari maugĩte thogora ũcio ũcũngĩrĩria thogora wa ũrĩmi na wonjoria kwambatĩra na gũtiga mũingĩ wa bũrũri hatĩka-inĩ. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kuongerera thaĩrĩra kũrĩ rũhonge rwa maguta nĩguo kũrigĩrĩria kwambatĩra kwa mathogora ma indo bũrũri-inĩ. Kama ni biashara imeharibika, mambo ya matatu imeharibika, kila kitu imeharibika kabisa. Tena wameongeza zaidi, hata angetuwekea hata 20, lakini 40 bob. Mkulima sasa atalimaje shamba? Wenye wajalima hawatalima kwa sababu hiyo mafuta yao imeenda juu sana, tena zaidi. Sisi watu ya boda imetuaffect sana. Ile watu tunategemea kuwabeba, uchumi yao iko juu, hawana pesa. Sisi tuko na maroon tunalipa, tuko na familia, Ngorono ya wonjoria. Atongoria ikundi cia chama group kuma guothe bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra gĩthomo kuma gwĩ bengi ya Equity gĩa kũmateithia gũkũria wonjoria, gĩthomo gĩa kũramata mbeca hamwe na kũramata mĩciĩ. Kũhĩtũkĩra mũgithi wa Pamoja Banking Group Leaders gũtanyĩtwo gũtuĩkania matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ wena nginya mweri wa 6 mwaka ũyũ, kũrĩa ũrĩkoragwo honge-inĩ ciothe cia bengi ya Equity. Thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo atongoria ikundi icio marĩgĩaga gĩikaro na maabitha bengi ya Equity harĩ maũndũ megiĩ wonjoria, ũtongoria, ũigithia, gũtuithania ngũĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ma kũmaguna. Thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno maratanya gũkinyĩra atongoria 30,000 kuma ikundi itiganĩte, kũrĩa oro rũhonge rũkũruta atongoria acio 150. Kũhĩtũkĩra mũbango ũcio atongoria acio nĩ megũcoka magunĩke na mĩtaratara ya kũmateithia kwamũkĩra ngombo, kũiga mbeca na njĩra cia kĩrĩu oro hamwe na njĩra ingĩ cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ona arĩa merĩga kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ onao nĩ mekũheo mweke wa kũheana mawoni mao megiĩ hotani na mĩhĩnga ĩrĩa yamagomeire nĩgetha macoke maheo njĩra cia gwĩtiria. Ngorono ya wonjoria. Gĩkundi gĩa kũramata wonjoria mũnini kĩa The Micro Enterprises Support Program Trust kĩratanya gũcokanĩrĩria ciringi birioni 7.2 gatagatĩ ka mwaka wa 2026 na 2030. Gĩkundi kĩu kĩratanya kũhũthĩra mbeca icio kũhe arĩmi 250 wa gĩkĩro kĩa thĩ mbeca cia ngombo. Mũrũgamĩrĩri wa ikundi kĩu nĩwe Rebecca Mukoya augĩte muoroto wao nĩ gũteithia arĩmi gũthamĩra ũrĩmi-inĩ wa wonjoria na njĩra ya kũmahe ngombo cia mbeca kũhĩtũkĩra SACCO. We're also looking at facilitating access to finance for smallholder farmers and with 50% young women and men, and we are looking at working through financial institutions that interface with these smallholder farmers. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ikundi kĩa Micro and Small Enterprise Authority Henry Ritha akiuga nĩ maranyita mbaru mĩtaratara ya gũteithia arĩmi kũgacĩrithia ũrĩmi wao kũhĩtũkĩra ikundi cia society.
As a ministry, we are really focusing on formalizing farmers into cooperatives, into associations, so that they can be proper agripreneurs, and that makes it very easy for institutions, partners, MESP and others to get an entry point into sustainable financing for this. Na mashina matugukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Rushine wokira ufataraga gikombe gya cai no kunywa cai umite macani-ini magwitwo Eden Tea. Eden Tea mena micamo ngurani ya macani na kumenya ici na ingi makiria nyitandara na ithuĩ o rushine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Amigad, Amigad, Amigad. Muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa. Neda wa ginyaneru hari kugitira bebe ciaku kumana na kegunyo gwati kia goga kana fall armyworm. Amigad egitagira bebe ciaku iri mugundaini kuma kiambiriria nginyo kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yuragaga goga ndagika nini tu thutha wa kuhuhira. Ihuthikaga guothe bururi-ini na ni hitukie ni thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ironekana Grovetini o iri hakuhi nawe. Gitira magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Icenio ria thogori. Tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Nitakuithia muthikiriria wa ceceni yaku nawe Inoro FM. Mwihoko wakwa ni ati ni watindia wega. Ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki, na muthenya wa ira ni turakorirwo tugitonya thiini wa thogori ya export na turaiga ni kuonekete undu mweru kuria mwena wa China kuria wiguithanio warikitie wikanirwo thirikari-ini wengi yahitukire, na riu ni uthiete na mbere ukirutithagio wira riu kahinda-ini gaka ni urahuthika ati mundu uratuma indo ciake kuma bururi wa Kenya atware na kuria mwena wa China, na indeed ni mabururi maingi thiini wa gitaru kia Africa megukorwo makigunika riu mutie koragwo mukiriha magoti iria cietagwo import tax ya kuria mwena wa China ati nigetha indo cianyu ituike ni cietikirika, na tondu ni mweke mwega na ti mweke uturaga hindi ciothe, ni mweke wa ihinda, na ihinda riria riho o kihukanio gioka giki giukite gukuguna we mwena-ini wigie export nigetha onawe hote gukorwo ukiendia indo ciaku. Ni turaririe uhoro wa indo iria ungihota gukorwo ukiendia, na turarikania ni tugubatara tukorwo tugikinyukia makinya magutigirira twendia indo ici iri processed, ti kwendia indo ru uria tukoragwo tumenyerete gukorwo tukiendia, na hamwe na indo iria turarikania no wendie ni indo cia migunda, na turatiganira no tuguka tukiongagirira indo ingi cingihota gukorwo igithondekera mundu mbeca nyingi muno na ihote gukorwo igitwarithio na mbere mwena-ini wigie volume. Koguo ni kuga kurutia mundu uria urairima guthii uguo nginya mundu uria urikorwo agiciendia ari o kiria ariendia ituike ni irathi ikirehaga mbeca muhuko-ini wa andu. Ni njua turaria uhoro wacio, eke twaria uhoro wa kindu gigwitwo macadamia, ni twaria uhoro wa kindu gigwitwo makongo, na tucoke kana kindu gigwitwo ndigi cia ikongo, na tucoke twarie uhoro wa cuma cia goro kuria cigukorwo cietikiritio. Indo ici no tuhote kwendia ire nyingi na no ikorwo ire njega muno nigetha ithondekio tonga na njira na ihenya o toria kungihotekeka. Ni wega tukorwo tukirora handu hangi andu mangihota gukorwo makionera mbeca, andu aria marakuria irio makihuthira thumu kana njira cia kimerera mategutinda magiciekira dawa. Haha hena mbeca cianyu. Andu aria mangikorwo magikoretwo magikuria indo cietagwo habo iria ikoretwo ciumanite na miti itu iria ikoretwo ciumanite na indo cia kimerera, haha hena mweke wanyu. Andu aria mangikorwo mena uki wa githaka kana uki uria ukoragwo githondekwo ni andu tatukanitio na maundu maingi, haha hena kawira kega mungiruta. Ona waria marerutania na magathondeka indo cia uthaka, hena wira wanyu haha turenda tweke kindu gitagwo branding nigetha indo iria twatuma na kuria nja igathiaga kuo cietiire gukorwo ciumite guku Kenya na igakorwo ni indo iretikirika na irahananio na ithuria tukoragwo tuhana. Nigetha tukirute wira uyu ri product citu no nginyanagia tigakoragwo twinacio mahinda-ini mari mothe, ti kindu rathondekwo muthi rucio gigitio igatuika gitironekana. Ni undu wa gitumi kiu ndukende guthondeka we no gukua gatitika gothe ga gukua indo icio ciothe ugitwaraga ona ungikorwo wina mbeca atia. Caria product imwe ikwagirire kana igiri nigetha ndukanae gukorwo ugithukia thuguri yaku wona wanjiririe nayo quality ugatigirira ni njega. Kumanagia na hau no nginya utigirire marua mothe ukiri namo, magikorwo ni ma phytosanitary certificates korwo we namo, magikorwo ni ma Kenya Bureau of Standards, magikorwo
okorwo ni license ya gutuma indo nja mangikorwo ni makuonania ati standard ciothe irabatarania kuria mwena wa China cieho maundu maya mothe ni wega ukorwo wina mukwaga uguo wahota gwikora murigo waku ugiteo kana ukirwo uhundurwo na niwo ugikua ngarama iyo kumanagia na hau Chinese importers ni makoragwo makiriega muno makiria aria mangihota gukorwo magiuka guku magakwira tutumagire indo no gatutumira ire nyingi thu ni tuwika distribution na kuu no makuhuthirie wega muno wira ona gutuika margin yaku ni gucoka thi ni mukuhota kwendagia indo nyingi konya kuria ngenda-ini ona wicaririe thoko take advantage ihinda riri kwina wiguithanio ucio wa Kenya na nginyanagia andu aria methini wa gitaru kia Africa onjoria na China nigetha utuike ihinda-ini riri rino huthu wa gutonyia mirigo yaku nirio wahuthira umanagia na hau ni kwibanga uhoro wigie muhuko na muhuko waku ni njui ni ugugitwarana naguo kuringana uria ungihota gwika ha niho twiranaga atiriri no ukorwo wi biacara-ini na ni hindi urajia caria aria muratwarana nao angikorwo he mundu ungitikira mutumanire container mwi hamwe undu ucio no uhote gukorwo ugikika no tuike biacara yanyu ni yakinyanira na hwaini mwega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku hihi ni wamukirite besha na M-Pesa ukarigwo ni kiutarona namba ciothe no nirona maritwa kabuni ya Safaricom muharine wa mbere kugitira customers ao namba ciao kuhuthirwo uru ni turia nime kumenya ici na ingi makiria nyitandira na ithuo o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM aikaria gatero oginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhi nawe kuma ruciaro rwa Marua wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria okinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe mugambo wa murimi matho maria magiriire makahwa niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahwa maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahwa no guo koragwo na thina thiini wa Kenya kahwa gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahwa twendaga direct tondu ria katwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichuiria nene muno thiini wa kahwa no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahwa kangiriho kuma 150 mibariti menywa mai ni kwimunyenke munya ti mundu tangenda kulima kahwa ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rucini na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaini. shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua
Of course, Michael Bolton, wetagwo To Love Somebody. Ukimpenda mtu ndagĩtarĩ icio ndũĩ nacio ndũngĩkĩrigwo nĩcio mũno. Ndingĩriganĩrwo mo ndingĩũra mũno ndingĩũra mũno no Yes. Karibu tena. Asante sana. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa thinacara ya hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ tũgũcokia ciũria cia mũthikĩrĩria. One. Cia 2299. Atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ wageithĩka. Ndageithĩka. Niĩ njĩtagwo Wambui. Nĩ ndaheirwo kana last year. Na period yakwa yangu ilikam mara moja peke yake. Sasa hii niko 4 months na sijaipata. Inaweza kuwa ni shida. To nginya korwo nĩ thĩna. Na especially twambe tuge mũtumia agĩa mwana rĩ, period no ciũre nginya mĩeri 6 nginya mwaka. However, anytime twanjia kũigua mũtumia ũraga kana ũraga period ciake rĩ, no nginya twĩcirie kana ĩrĩa twĩtaga medicine 101 kana nĩohete nda. Tondũ angĩkorwo agĩa mwana nĩ anjirie kuonana kĩmwĩrĩ na ndarĩ na family planning rĩ, medical no nginya wĩũrie nĩohete nda. So angĩcekwo onekane ndarĩ na nda rĩ, nĩ tũma advise family planning ite affect iria rĩrĩa ara produce kuongithia. Number 2, ti unusual. Tondũ hormone ĩrĩa ĩtagwo oxytocin na rĩngĩ ĩtagwo prolactin rĩ, nĩcio iteithagĩrĩria mũtumia produce iria rĩake. Na angĩkorwo nĩ produce iria rĩu rĩ, negatively nĩ inhibitaga ovulation na ĩgarehe hormonal imbalance. So mũtumia no age period up to 6 months. No ti kuga ndangĩoha nda. Aca mũtumia nĩ amenye cycle igĩrĩ. Nĩ ũrĩ cycle ĩrĩa ya ovary ĩrĩa producaga itumbĩ. Nayo ndũ bleedaga ĩyo ndũmenyaga wĩ mũtumia. Na nĩ ũrĩ cycle ĩrĩa ĩtũmaga ũgĩe na gũthũkia kana kwarũra harĩa mwĩrĩ ũraharĩirie atĩ kũngĩgĩa na fertilization mwana no aikare gĩtara. Na nĩyo periods ici twĩtaga the menstrual period. So nĩ acekwo kana hihi nĩ akĩohete nda okorwo ndohete nda, advice of family planning no ti unusual mĩeri 4 after kũgĩa mwana kwaga periods. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, conventionally kĩmũtugo rĩ, mũndũ agĩte kana rĩ, nĩ aina a certain period ĩrĩa agĩrĩirwo ikare hihi atekuona period ĩyo kana yagĩrĩirwo twĩcoke kana nĩ cikoragwo cingũrani na andũ? Nĩ ikoragwo cingũrani na andũ na fertility ya mũtumia. By the way, kũrĩa atumia very fertile, kũrĩa atumia hormones ciako ciĩ very efficient, atĩ mweri wa kerĩ kuma agĩa mwana rĩ, nĩ aranjia kũgĩa period ciake. No kũrĩa atumia mathiaga nginya mĩaka 2, also things other affectaga nĩ family planning ĩrĩa ahũthĩrĩte mbere na ĩrĩa arahũthĩra. So nĩ gũkũringana na no tugaga 6 months ndirĩ period, ndĩna family planning ndirĩ na nda, tũtitindanagĩrĩra tondũ nĩ ara exclusively breastfeeding. Arĩkia kuongithia mwana exclusively rĩ, mĩeri 6 yathira mwana anjie kũrĩa rĩ, rĩu hau hormones nĩ ikwanja nyingĩ gũcenjia. But up to a year tũtimakaga. No mũtumia angĩoha nda angĩgĩa mwana rĩ, nĩ tũrecomendaga at least anine mwaka ũmwe, up to about 15 months kana 18 months, mwaka na nuthu angĩkoha nda ĩngĩ. Atĩrĩrĩ, let's say for instance mũtumia very fertile ũkũhiũha kuoha nda ona ihenya rĩ, agĩcoka anyitĩkane nĩohete nda ta mweri wa kerĩ kuma agĩa kana rĩ, gũthiaga atĩa? Nĩ kuonagĩa na kesi ta icio? Nĩ kũgĩaga nyingĩ mũno, ona family imwe macio nĩ mahatha, na ona family nyingĩ imwe cia tene rĩrĩa gũtarĩ family planning mũno rĩ, twatiganaga na mwaka ũmwe, ona mwahiana ta mũrĩ arika, ona kĩrathi mwathiaga kĩmwe, na kĩhape na gũkĩruta mĩeri 9 rĩ, kaingĩ ũkorwo mũtiganĩte na mwaka na kĩndũ kĩnini, mũtumia ohire nda na mĩeri. No medically it's not good. Medically nĩ risky harĩ mwana ũyũ ũronga, tondũ rĩu rĩ mwana ũyũ ũronga rĩ, woha nda rĩ, production ya iria nĩ yathira, most likely mwana ũyũ ndekuonga iria rĩu. Na nĩ tugĩte the reason why tũthiaga mĩeri 6 rĩ, nĩ tondũ he immunoglobulins mwana atakoragwo nacio, nao nĩ arutaga harĩ iria
rĩa nyina tondũ araoya iria cia nyina. Number 2, mwana ũyũ rĩ immunity ndarĩ. Actually mwana ũtongire nĩ arĩ tũmĩrimũ tũingĩ na tũmathĩna tũingĩ twa mwĩrĩ. So no nginya ũreke mwana ũcio ũngĩ at least mĩeri 6 tu waiya medically at least no after year rĩ mwana no mwĩnjoyo mwana ũngĩrĩtie mwaka kĩongo ũcio no fan nĩ gũkenerera no nyina ora body na mwana hatirĩ medical necessity after 1 year kuongithia mwana. Tondũ kũrĩ andũ marekaga inenehe nginya kongagĩre haha thutha karutĩrwo ihiga na thutha kũrutĩrwo no gakĩ ũrĩa kebangaga nyina wakĩrutaga mawĩra rĩ nako karĩ no karonga na arathiga waru karĩ hau no ona no mararangia niĩ ngĩrĩtwo na kĩhĩ notorious kĩaneneheire na nyina nake nĩ permissive aka karĩ kahinganda wanĩ kararũma ngima ona karĩ ya ngoko na karuta nyondo gakonga na mbere na ngima. But actually ũngĩongithia mwana past 1 year mwana ũcio nĩ atuĩka glued harĩ comfort ya nyondo ya nyina akaga kũ discover the environment. Na ũngĩkarwo mwana ũtigithagio kuonga akinyia mwaka nĩ acapenaga na nĩ atiga gũtuĩka so much attached na nyina nakĩ na akohĩga na akaria na akanjia gwĩka atĩa. So after 1 year rĩrĩ mwana kuongithia nĩ just for bonding only no hatirĩ nĩ ona mwana ũyũ nĩ ũmũgiragia arĩe tondũ mwana arenda irio process na nĩ iria rĩa nyina. So nĩ tugaga at least mũtumia eterere kahinda kau ũngĩgĩa nda mwaka ũtathirĩte mwana ũyũ wĩ thĩinĩ onake rĩu nĩ ũmũhĩtagĩria tondũ maragayana nutrients na ũrĩa ũroka. Haya we nĩ ũratharwo we nyina wao we ũratharwo nĩo nao magatharana na the other nĩ mũtumia hormones ciake itastabilizete until mwaka ũthire kuma rĩrĩa agĩire mwana na gũkũ athĩnjirwo kana kũrĩa mwana agerire rĩ pelvic girdle kana pelvic muscles icio rĩ itinyitĩtie wega iticokereire. So mũtumia nĩ eterere nĩ hũthĩre family planning na tiria ikugiria agĩe na conception arie na ndagĩtarĩ wake amwe nĩ arenda ciana ingĩ to kũrĩ family planning ũngĩhũthĩra onina mĩaka ĩngĩ 5 ũtarĩ wohanda kĩrĩa rĩ iria rĩrĩ narĩo rĩmwe atimia magaga kuongithia twana ndagĩtarĩ rĩ ũgakora nĩ karagũrĩrwo iria itoĩ rĩkoragwo rĩrĩ iria mũthemba ũrĩkũ rĩtagwo nan nĩ rĩkoragwo na kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo nutrients ota cia nyina kana nĩ kĩĩ gĩkwaga between kana gaka kongete na gaka kagũrĩirwo iria rĩtingĩ match rĩa nyina aca gũtirĩ iria rĩngĩ match nĩ ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩa Ngai rĩ akĩũmba indo ũrĩa ciũmbaga that's their natural the best milk ĩrĩa ũngĩhe na even medically rĩ nĩ ya nyina ona tũheaga nan kana gatigagĩkue tondũ nyina ndarĩ ho kana nyingĩ nyina ndarongithia kũngĩhoteka so gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ match iria rĩa mũciari no nani nĩ ya ng'ombe kana ya mũndũ kweri kama goke ona ũngĩoria atĩrĩrĩ nani nĩ ya mahiũ kana nĩ ya mũndũ kama go mũnya mũngĩ niĩ rĩ tondũ rĩu na matukũ maya tũratũra na tekinoronjĩ ndagĩtarĩ rĩ I would assume probably kũrĩ andũ matangĩ mũndũ ndangĩthecwo homoni mwĩrĩ wake wambe kũruta iria ona ta ciarĩte rĩa kwendia kuruta igĩtiguo ndũ no gĩthecagwo homoni endia iria aca gũtirĩ biacara teo ĩtĩkĩrĩtio thirikari ndĩkĩte kana handũ atĩ tondũ rĩu tũtũ nĩ tũregire kuonga ũyũ nake ruta wĩra wa kuongithia twana nĩ ũtũkoraga hau raini-inĩ next kau kangĩ kau karagucia karimũ so tondũ wanjia gwĩtĩkĩra ũguo nĩ wanjia kũ-encourage mĩrimũ tondũ nĩ ciana nyingĩ nĩ igĩaga mĩrimũ ta HIV angĩkorwo nyina nĩ arĩ na ndaranyua ndawa na nĩ ndũngĩhota so aca kaingĩ rĩ ĩkoragwo ĩ kuma dairy products kana rĩngĩ no nĩ ĩkoragwo ĩthimĩtwo mũno na mũno ĩthimagwo the protein iria ciĩho tondũ menye ng'ombe na mbũri na mahiũ mau rĩ nĩ ikoragwo na very high complex protein gũkĩra mũndũ so ũngĩhe kana gatakinyĩte gakinyua rĩ gatakinyĩte mwaka iria rĩa ng'ombe rĩ nĩ ũgũgathũkĩria rĩdividagwo 6 months nĩ kũrĩ rĩa kana karĩa ka 0 to 6 na 6 to 1 year because after 1 year kũhe mwana nani no ta kũmũhe gacai kaba ũmũhe iria rĩa ng'ombe athiĩ na kũu athiĩ akĩnyuaga so nĩ dipendaga nĩ kĩrĩa rĩkĩte nĩ protein icio ka break down biũ ĩgacoka kanyua ĩna
minerals and nutrients and na vitamins iria iguteithiriria kana kau gakure tone kana. Ni immunity itire matare nyina wa mundu wa mwana no ni ikoragwo na part ya immunity immunoglobulins. In most cases donire ni ukoraga kana kena iria riu nirio kanyua na riu ndui gatirake interact na environment muno ugakora ni kaigwo nyumba hindi aka hiti ugu kaume gathii thukuru nginya kale ka miaka 3 kona effect icio gaciona muno ugu ni kiria ni immunity ni immunity yes ni immunity na so kungihoteka andu itu ni mamenya atiriri nan hau irehetwo ni undu wa munyina angekua kana kiundu kiuru kionekane no itige kuhuthirwo tondu the young generation ni rari huthira tari your source of milk ni ndikwongithia akiri nan ni marauga kiria ati nigetha ndageke ati it is negatively affecting mwana ndagake kiria ni na rio ihiga hari kaundu na rio ringi gituruka ndagitari ona mwene akiuge ati ai na kio na hari handu njititwo dash next year but one na ndirenda andu mamenye ati ndagitari yes ugaga tutikae kurenga kirimi naguo gwa haya no mwana wako ari na miaka 7 na kirimi giake ni kinene o atiriri akomete ona ni kiramuita akihihia tajira atiriri ona kiuge tikarengwo tikirimi kiramurenga tikirimi kiramunyonga tikirimi kiragiria mwana huhie utoka wega ndagitari tikio so mundu ungianjia gukwira kurengere mwana kirimi ri ara date back 50 years ago to ni ho ugi witu wakinyite ugi wari mundu athamia kanua ri kiona muthi ri wonaga ukirimi na handu hau ri tutio ina hau thutha ni hari indo ingi to ni hari the tonsils adenoids ni hari maundu maingi mena hau thutha but this day ni toiti karimi kau gatumaga ningi mwana no kona ngai mwana no kona nyamu twitaga adenoids ngai ciho cikaraga haria marima mama ni rumaumire akangorotaga akaremagwo ni kuhuhia tuko na so igira muciari if you are responsible enough twara mwana kuri ndigitari witagwo ENT ear nose and throat specialist no cio ndugakora kirenga kirimi avana uverectomy ni kurenga karimi kau sasa ni kuhitiria mwana tora hitiria mwana tondu akwaria ni akaremwo karimi kau ni tukahuthagira tariria urona mundu akiina ri ni karimi kau gakorwo gake vibrate na gake move at certain vibration so none ENT na most likely ndokaigwa ENT onoriku onacio marengaga iremere marengagira na ku of the mainstream so please mwana ni atige mwana atoro kuri hindi ya mamire that was okay tondu ugi wakinyite hau at this day and age ya social media na kiri ENT mekuo specialist mekuo aige muno twarira ear and nose throat specialist akurore mwana hena mundu atwiririe atirira gitari nigetha tukihuririria hau hakirimi ati ni hari sidano mwana thecagwo niguo gikahiuka gutire gutire no ikorirwo kina riri gikire ni uguo ri ati athecagwo rucio gakora kaigana ndosi no ikorirwo kina infection he murimo twitaga uveitis to kirimi gitagwo uvula uvula ri igigana inflammation ihianaga ta riri ta dare no ria ndare koragwo gutuneha na condition iyo tumitaga uveitis no kihiguria kanua ni umionaga na most of the time ikoragwo a viral infection so igigia ri no athecu no aheo dawa cia kunina inflammation iria itekugweta ni gikundera gigacoka to the normal position but idea ri gutiri dawa kuhe kundere handu hau ni yawe urathi kuhe dawa cia kunderia uvula igihitie kunderia the yawe ukore mwana kiremwo ni kuhuhia so tire no what we do no ndugakora ona ndugikora shaka na kigi cover uverectomy ukoraga no tonsillectomy adenectomy icio ciena hau thutha twandu ni mathomire na ni mamenyire thina tigurimi tikarimi thina ni ngai icio ciena kuu thutha we ukiri murenge uvera muthuri uvera yaku tebu uvera yaguthirwo haria kabuku ikiguruka rukungu akwa yaringirwo haria uthaya uvera
na rurigirwa iratu na bairo ngicoka ngicinirwo mugate tothi ngihirio tothi ngiria niye yuvera ndimiri ndo niwe ni ukiri yuvera yakwa ni aremire kuma gitau ni uri yuvera ni uri yuvera we no ndagitari wira yake na ni kure matwagaragaraниrie na muthuri ucio nginya akinoga akiuga kihi giki ni kire Ateri ndagitari can hiatus hernia grade 4 be treated without surgery? Hiatus hernia ni ndagitari ucio ni mundu uthiete thibitari ringi ni kurungurirwo ni mundu uthiete akendwo nyamå itagwo endoscopy kana OGD nekwo ri hakonekana ungirora tugire mumero uria karwimbe kugaga arahia ri esophagus ri ithia ta kimuberethi igaitirira irio na itirira irio gatathaini ri the stomach ri ni hari the lower esophageal sphincter iria yagirirwo ni ndaihure hinge for some reason ni hatarukaga pati ya mumero uyu ri igoka githuri nikahiana ta wagia na tahania na ukimika endoscopy ni ukumiana ni classifiable stage 4 ri i most likely ni kuridi guthondekwo na gwikwo nyamu ita fundoplication kana guthondekwo hernia yo na especially iyo dictator na dalili kuri andu guku marorera na grade 4 na matiri dalili so mundu ucio ngimunyita umwike endoscopy mwire ni ukumwika fundoplication ire ni egukwira ai mundu ni ngiri sawa no angiko ni arwarite agakinya handu arekwo yo ri endoscopy na koneka ri medically it's indicated na indikagwo ni surgeons so ni surgeons mekaga na ni kwenda follow up endoscopy gukirwa kana yagerire hai daktari, mtoto wangu anatoa sauti kwa mdomo ni kama ana push choo analuta mugabo ohana tarekihera mwana ucio agathi na mbere akoiga atiriri this is the third day anatoa hiyo sauti hadi sometime akitoa hiyo sauti anatapika vile alianza kutoa hiyo sauti nilidhani amekaukiwa nikapata hapana anaelekea miezi 6 na nilianza kumpea uji akiwa miezi 5 what can that mean ni atige gututhikiriria muhero tha ucio no tungihero tha ni ahero tha atige gututhikiriria tengerie mwana thibitari atengerie mwana thibitari tondu mwana no akowe na maundu maingi I do not think ringi ni kumirwo ni kioro no kwena samnya mutwitaga acute respiratory distress respiratory distress ni haria riri airway yatwana ni nini muno very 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 minute any irritation ya airway ri mwana no akorwo akigieka ni kuhuhia na nikio raigua akihuhia tari gukihira ri arageria huhia ri akehe kindu twitaga positive airway pressure na positive airway pressure ni kuga akahuhia akagucia tondu arageria riera ringirike atia ringire thiini na mwana uyu ni okohia ngimuhingura ni ekona akihuhia ni rona baru ikiritract wonende ki move no soko wane mwana ona akihuhia ntarahuhia ta mundu we muititwo kindu ta strider ni atia ututhikiriria mwana ucio atwarwo thibitari njega ti thibitari ati toiki thibitari njega as soon as possible arumirirwo na acekwo immediately to mwana uyu ciana nyingi iria ikuaga mbere ya miaka 5 ikuaga ni undu wa airway ti ngoro ni undu wa njira ya kuhuhia na tutigwiciria ndigwiciria na no tugikene giko ni kumirwo but that's the least of our worries the major worry is the airway ni anahota kuhuhia ena strider kindu kiramuite igwa mundu akihuhia ni ta aititwo agatigio kariera kanini baru ni ira retract vitals yake hiana atia no ni mwana atige kuthikiriria atengere thibitari mwana wake akonwo atengere thibitari niguo mwana wake akarorwo ngiura gitari no acokia wega hau mimi nafanya welding na nisipochoma kwa siku hata moja macho huuma sana na nikichoma macho yangu inaacha kuuma itago theuri na ngora gukuru ati atiriria guciriria maitho tigatu kumenyera
Ndagĩtarĩ kana ndagira maitho maria nona maitho maria ma black mekiragwo andu ni mekwenda memenyere aroraga arora mũrigo guo macinage ũtheri ũcio ndonire nĩ mũru mũndũ abucagia akona wĩirũ ndokĩte gũcinĩrĩrithia mĩcuha yacinagwo thukuru ndathomithagia ciana igĩtuĩka interested gũthiĩ kuona ũtheri ũyũ rĩu itirakĩrorera hau ũũ ikĩrorera mĩcuha ĩgĩthondekwo nĩwona ũtukũ ndaiguaga o mĩkayo cirĩtwo nĩ mũtwe ndigacoka kũnyitithania ũtheri ũrĩa warĩa na ũrĩa yarĩo nĩ mũtwe ũtukũ rĩ ndeciragia nĩ tũrogirwo tondũ yarĩ boarding reke ngwĩre ũtheri ũcio actually kambuni nyingĩ kambuni legit rĩ andũ mandĩkĩtwo marutaga wĩra ũcio na matirekĩra the legit macicio marĩa morĩ magĩrĩirwo ũngĩkorwo ũtarĩ macicio nĩ kũbutwo butagwo ona mũcaina angĩkora ndũrĩ ũrie mũndũ wanandĩkwo wagĩrĩirwo nĩ ũtige cume hau ũinũke we nĩ ũgũrũkire rĩu you are putting the company at a very high risk tondu kiria areka thehurire na ndatheka tondu he mundu ndaiguire ati mauma wira wa gucinirira ni iria macaragia guitiriria maitho for a reason I do not know no magwa ni rutaga so mundu uyu most likely athaka ni agakinya handu ore maitho ni agakinya handu age mathina maingi ma maitho utheri ucio ringi niguo roko ka irritate akagia more so like allergic conjunctivitis conjunctivitis ino ri kana even sometimes ni ukoraga ni iris yo iritis ri ni irritation ya part icio cia ritho iria iroka ni undu wa kiritho kiu ni athi okorwo macicio maria arahuthira ndari na quality njega athi agure macicio legit magucinirira number 2 ni ekwenda emenyerere tondu ona kurira maitho ti thina ungikorwo ugicinirira ri pati ya kanyamu kau gathenge goke ritho ri gacarika kau iyo ni procedure twikaga na ndanona nyingi haria mundu akwa agicinirira ta ku grade pati yo yuka almost 200 miles an hour ikaingira ritho na no nginya uingire ritho riu urirute ukarute no gathengie mbere yo mutume kwa ndagĩtarĩ wa maitho na nigukaya makayaga na nemwe ni moraga maitho mundu uracinirira please caria macicio legit iyo ni conjunctivitis na conjunctivitis iyo irarehwo tondu ni urairritate ritho riumbitwo ringi ona nduma iris iri expand ringi ona utheri riria umaga ukona mundu ahinga maitho iris iga contract na ira contract niguo igerie ni kanyamu karia ona kairo muno ka ritho niguo ike right accommodation so ukora cinirira utheri ucio muhiu ri na munene muno ri na uratinda haha urorete ri the ability to accommodate yaku ni rora so you ending up na irritation ya ritho na subsequently no ukura na ni uguthukia maitho Thank you ndagĩtarĩ hau ndatucokeria wega mũno thank you kana kanini kagĩrĩirwo gũthiĩ kĩoro maita maigana gakorwo kena mĩeri 6 na kwa ihinda rĩa ta thikũ 3 rĩ gatigana gũthathaũka no ũmũthĩ rĩ gagũthiĩte thibitarĩ kaheo ndawa rĩ nĩ karathiĩ kĩoro kĩũmũ mũno mwanani aina maita marĩa agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ kĩoro ndagĩtarĩ not necessary tondu tumiaga kiria turite period mwana uronga ri ararĩa irio kana aronga irio thie so maito nginya no of course now as we go agikorwo mwana ni comfortable ni aronga na ndai na thina ũngĩ ni aroragwo ciana kwanja iria ira breastfeed cie nini ri ni ukwa ona ina na thikũ ĩmwe thikũ igĩrĩ itathiĩte kĩoro no age yo agweta ni age very funny age ya mĩeri 6 niguo tukorwo tukiwin off ciana irio na nikuga atige kuonga all the time rĩu anjie guheo tumarenge tumarigo any winning na the problem iria andũ aciari mekoraga na ciana age ĩyo rĩ nĩ tondu araheo marigo akaheo marenge akaheo ki down na nĩtukanĩirwo remember kuma mwana ũyũ body rĩ ekwĩrwo kĩndũ kĩngĩ tiga iria na rĩu ekĩra irio ta mĩthemba 5 ithuĩ rĩ twaheagwo marigo ma gũcinwo maitogu atanuka ri we ukuria ta mweri umwe marigo marenge ni urikigia munyakoko kwanyu ni mwana wari muru gukure ri ni uko akirenge gitire na goro ni ukuoerwo onehu ngocia na ici to aciari mena mbeca ri arahe irio ciumire supermarket
araheo marigo marenge. So what we tell people, mwana waku no akwata ina thina, but really what you are doing, muwini kana muheirio muthemba omwe ugacoka ugathii uyu ungi utige gu confuse digestive system nduka muheka mucere kanini karigu agatu tukora tuingi ya winning umuhe tuindo tumwe akaona ni andigest kau kangi ni andigest na tindo ira ma supermarket kana duka cia ku process asa indo tuirio tukurugirwo hau mucii tu mugunda tikwambia kuhe mwana winning ina kiria na manyamu maria mundu ekira kanua magathira ma green umoi ya mundu aruma ndamerie gitari kungikinya ati mwana arawinwo na indo iria cikurite kana indo cia migunda niki kiratuma ithuĩ tuoneke ta tware indo icio ci processetwo twina prestige nä gä te atä rä rä harä å kombo hakiri twaingärire na nä guo andå aitå mekwenda kå menya indo ici class twikiraga class ta gukoraga mundu serious ri ukona ngari iri aratwara kundu kuri araikara kiu ti kirathi giake. So what we do ni social relativity igimita ate ni so he arenda kwionania ungithie kuri andu aria were exposed ri mundu ta Bill Gates kana rege Obama kana mundu wa Facebook ri no konda ndari ya kindu kina packet ni indo organic ni indo ki so ni kirathi twiigaga ni kirathi twihaicagia kia maheni tondu kambuni iria ciendagia product ni cia tutuire ngombo ciao na kiria twika ni tuthukume mucara nuthu ya mucara ithie kou niguo society giki atia. Now the problem we do, it comes with a price. Now the price iria twinayo ri niguo kindu kigie murio mwana waku athamie kanua ari ri na gitiumite mugunda ri kindu kiu kina sukari muingi muno kina maguta maingi muno na neti maria mega ni maria twitaga the saturated fat kina cumbi muingi muno na kina indo ingi nyingi muno. So really ni tukwenda tumenye the difference between medical importance na kuiga kirathi na igira mundu akone guo na indo ici urere na ici urenda ri kienje savings ya dawa cia mirimu ya sukari ya pressure ya higo na kiirio gakora na ku mbere ciana cia menyera. Processed food is poisonous especially hari mwana. Ehoro munene ndagitari riu ri wambe unyitirire oro uguo na ciuria ici turacokerio ni mundu gwitwo ndagitari Kinothia wa Njenga guku ceceni hakuhi na ni tukwiraga kaingi na kaingi ona gacokerio kiuria ni ndagitari ri nawe wo ikinya ria kuthii hakuhi ndagitari kana ukuthii kwa ndagitari kana ukuthii kou hakuhi na kwanyu irrespective just go to see a doctor, just be treated. Oh yes, ile tigua ari ugu tuna ndeka 10 itigaire mbere ya thaa 1 hwaini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Bunge ya bũrũri nĩ hĩtũkĩtie watho wa kũnyihia igoti rĩa maguta rĩa VAT nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8%. Akenya no mathiĩte na mbere na gũteta ona gũcakaya ma igũrũ rĩgiĩ thogora wa igũrũ wa irũri. Tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka bajeti ya njoherera ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhĩtũkio. Akenya matiraiguĩka ta maraiganĩra. Matarakĩiganĩrwo maraiganĩra nĩkĩ na maguta no mahaicu maguta makĩrĩo thogora ũkĩrĩo igũrũ. Nyamũ ehereirio 10 na inyuka mũkwendaga marakĩongereire na 40 maranyihia na 10 kuguo marongereire na 30. Tiriri ito wega tondu muragithikiririo riu mwenda ningi magwe ringi atiriri na bururi nduri maguta ndwenjaga akiri bururi witu uyu mwenda maguta matuhu ona mangioneka matuhu akiri bururi witu akiri ithu turakururwo mbeca mwareherwo matuhu mukuga aca mbeca iciraya no State House ni icokio iruri-ini. Atiriri maguta mangituika atiri mwona matuhu na mutirenderio no muhote kuga uria turenda kuigua. Acha one time. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank.
kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwaka urathie na mbere riu bengi ya cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera ruhonge o ruothe rwa cooperative bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Tira ndagĩka ithathatũ mbere ya thayo hwainĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici ithathatũ ndagĩtarĩ reke ngũrie kĩũria kĩhakĩroiga atĩrĩrĩ atĩ kĩnyambe ndũgĩrĩre kĩu kĩna karũgano kerũ kĩu kĩna ũhoro mũnene rĩu rĩ mjukuu wangu hupenda sana kukula sabuni hata hutaimu ni kifua analaba povu since akiwa mdogo. He is now about 5 years old. Is that a sign of deficiency? It is. It is. Karale takoni. Na tofurito atere twari ya galabuni. Ona buri atene. Buri ali udinge uhutia thabuni. No buri egera thabuni mumetheje. De bara matingirika. Ona tuguku. Ona tuingatanĩire thabuni. Na ndusha mawega munyamu ucio ngĩigua kana kararĩ agatire handũ hega mũthuri. Iyo nĩ nyamũ tumeta kũrĩa thabuni hena thĩna na kaingĩ no tumetaga piking. Piking ri ni haria mwiri ni uraga minerals na nutrients no urakora mundu akiria kindu kuhenia system. Good example ire documented muno ri ni mutumia wohete nda kuria tiri mahiga kwaja ya makire kuona thito ni ciendagia mahiga ma kuria ndiroi iyo ni biashara uria ndino okete nayo karagia muno so kana kau kiria gekwenda ri ni konu ni gathie thibitari ni gathie thibitari konwo ni ndigitari na mone mundu wetagwo nutritionist. Nutritionist ni ndigitari uria thomeire uhoro wa irio maikare thi karorwo to most likely mwiri ni kindu ni gucaria uracaria na the only thing kana kau karahota ku access ri no thabuni ucio so ni gathie thibitari gacekwo na kiria mwana uyu angenidi ri ni diet yake itiirwo more nutrition than calories. Kana ukoti uguo ri ni kuri nyamu cietagwo multivitamin na no yuke syrup ni yukaga gummies kana gwa kaheagwo emwe muthenya gakacha na nutrients icio niguo kahote gwika atia kana gatari na thina ri ni mwene gekaga uguo kudurwo attention kugia cuwe tondu cuwe ringi akihura nguo ni arariganirwo niko ringi karoko tu to ni konire ndathi kuhutia thabuni cucu ni aguruka akadengeria ri ndirikaga uguo kumugia akadirikana ndikana ni urwona kana ukiaria na thimu gatengeragira gukugia tumaundu tondu agakuhambirira ukioira attention gatira draw attention gatira kana ne gatiganirio so if medically no problem maybe attention seeking but me going towards kana kaukena deficiency of some sort na nigekwenda na muno iria ciagaga ni calcium na no ithimwo vitamins no ithimwo but in case of something no aheo riwiso twega multivitamins tuone. Dagitari, do you mean ati ogore kutathi vitari ri garie geko hemogram geko full hemogram tondu most likely gautha ko ne anemic even nayo ni ethi na atumia mohete ndio ni wethiaga thi matuika anemic makajia kuria gatiri na mahiga na ki haya tu ringi gakorwo ringi ona indo ta calcium
haro ĩrĩa na ĩkoragwo mahĩndĩ magĩkũra harĩ ciana ngĩmĩrora at the cellular level nĩ nene mũno mahĩndĩ mau nĩguo makũre so minerals iria ciho nĩ ikoragwo ikĩhũthĩka mũno na so ngĩkorwo itiramatch kana kau nĩgagũkorwo na thĩna so nĩgekwenda gathi karorwo nĩkĩ kĩna thĩna kĩrathiĩ na mbere but of course rĩmwe angĩkorwo rabu iria ingĩ gwĩka wĩke minimal icio tũrauga rĩ angĩkorwo nĩ ũrona thĩna wĩho rĩ na situation ĩrĩa ĩho kana gatingĩcakwo indo nyingĩ rĩ anjia na supplements atirira gitari na irio ngira gitari hau nĩ weka wega mũno na atiriri hena ũndũ mũtumia heagwo supplements ohete nda iria cikoragwo cihana tũmaĩ geka mũhuko-inĩ arona thĩiniĩ mũtumia arĩkia kuohoka rĩ arĩkia kũgĩa mwana rĩ mũthuri angĩona ndawa icio no ciũre rĩ supplement iyo nĩ njũru he mũthuri njũrie tu tondũ kwananga mbia ndũĩ kũu nĩ kuonia kahinda gũtiagĩrĩire ndĩrona atihana tarĩ rĩrĩ tondũ niĩ mwene nĩona nĩ ndĩcionete no cikorwo hihi ciĩna homoni cia mũtumia nyue ningĩ nyambia gũita iria kana iria ngĩtũhiga kũruta iria kũrĩa andũ marutaga aca ũngĩthoma rĩ idea tũtiendaga gũcea ndawa kĩrĩa ũngĩka rĩ nĩ mũtumia so tũthiĩ supplements icia tũheanaga nĩ kũrĩ marĩtwa maingĩ no ĩrĩa thirikari iheanaga no tũtiarĩrĩirie tondũ yo nĩ free kaingĩ kũrĩa even at the health center and thibitarĩ cia thirikari ĩtagwo IVAS na IVAS rĩ ĩkoragwo na ndawa igĩrĩ ĩkoragwo na ndawa ĩtagwo iron nĩyo I na nĩkoragwo na avacid ya nĩ folate kana folic acid indo ici igĩrĩ nĩindĩkaga to mũtumia nĩ aranindi iron nyingĩ mũno to mwana nĩ arabomu thakame na mũtumia nĩ aranindi folate tondũ mwana nĩ arabomu DNA na cells nĩ irikwaga that as raw material mũtumia agĩrĩirwo nĩ kwanjia mweri kana mĩeri ĩrĩ mbere ya kuhanda athiĩ through pregnancy yothe no nake ogithia akorwo agĩka atĩa to nĩ arahe mwana rĩrĩa aronga ingĩtigara rĩ ĩkorwo tu no cio rĩ na agĩthiĩ clinic marie na ndagĩtarĩ ũrĩ no ũngĩnyua iron na folic acid itingĩkorwo na thĩna no ici ingĩ angĩkorwo akĩnyua rĩ rĩngĩ watakorwo rĩngĩ nĩ hormone or something rĩ nĩgĩkorwo no niĩ ngiuga kana wone ndagĩtarĩ akũhe ciaku nĩ kũrĩ supplements cia atumia na cia thuri tondũ hata gũkĩheo nyingĩ ikũhĩtania ĩtiguo ĩgũbatara gũthondeka mani figa supplement ya gũthondeka figa ũrĩte wĩ mũthuri ndũĩ nĩ ũgwati tihega nĩ ũgũthakara mũno atĩ ndagĩtarĩ tirihana atĩrĩrĩ what can I do to soften stool? It's been a very long time since I had a soft stool. Ucio meirwo kaguru. Aroiga ndari amenya kwaga kumirwo ni ati. Imera thutha wa imera. So iyo itagwo chronic constipation. Chronic constipation nĩ harĩa kĩoro kĩũmaga tondũ rĩngĩ mũndũ ũyũ ena tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere na especially twambe tuge one yakorwo mũndũ nĩ arathi kĩoro maita maingĩ nĩ arathi kĩoro kũharwo gĩgatukana na kĩũmũ nĩ araigua ndararĩkia kĩoro gĩkĩ na nĩ arahũhita rĩ kĩndũ kĩa mbere twĩkaga nĩ ambe athiĩ acekwo kĩoro korwo kana kĩoro gĩkĩrĩ na thĩna ta infection na infection ĩrĩa ĩrehaga constipation mũno nĩ ĩrĩa ta amoeba na indo ta icio number 2 na agĩcekwo H pylori indo icio number 2 mbere gũkũringana na mĩaka diet ĩrorwo tondũ rĩngĩ nĩ irio ararĩa njũru number 3 mũndũ ũyũ after akorwo nĩ agĩte na constipation ĩrĩa persist rĩ nĩ ekũnidi gwĩkwo colonoscopy ĩrĩa tugaga nĩ atherie nda direct visualization colon yake ĩrorwo harĩ mĩrĩre one indo iria itũmaga rĩngĩ wone thĩna tũgĩkorwo nĩ indo itarĩ na fiber gĩkũyũ-inĩ waru itirĩ fiber ngano ndĩrĩ fiber mũcere ndũrĩ fiber ngima ndĩrĩ fiber nĩkĩ kĩngĩ na icio nĩcio tũrĩaga kaingĩ na kaingĩ nĩkĩo thĩna mũnene wa nda ũranjia gũka na especially tũranjia gũkorwo na mathĩna maya so irio ciake rĩ no nginya akorwo na a lot of matunda na manyeni maboga ma spinach irio ciake rĩ no nginya akorwo akinyua maĩ mũno na kĩndũ kĩngĩ kĩrarehe constipation andũ nĩ maregire exercise by the way na ti kuoya cuma gũthiĩ nona jogging gũthiĩ gwĩka maũndũ mau nĩ gũtheithagia kĩoro kĩu
Hey, ndagĩtarĩ ũhoro nene harĩ uri. Reke tuge ũhoro to nĩ gũtukire. Nĩgetha tũreke mohoro mathomo kuma haha. Ũtũhe namba cia thimũ nĩgetha tũcoke tũrarĩrĩrie gĩathĩ. Thank you very much. Na mathaa maya nĩmateng'eraga mũno. Mũno. Nĩtagũikara na nĩtakũhũmũka na gũthiĩ. Njokie ngatho mũno na especially nĩ ũndũ wa kũnjĩta na thikĩrĩria ũtũthikĩrĩria. Karibu sana. Na ithuĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center. Twĩ harĩa gatagatĩ ka Rwaka na Ndenderũ mbere ya Gacarage. Nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka, kana namba itũ ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ 0722 150 620 0722 150 620. Thank you ndagĩtarĩ ũthiĩ wega. Asante sana. Tũgĩthanĩrie St Peter. Yeah, thank you. Oga tukĩe na ũndũ ũngĩ. Nĩ no ndũngĩ tũcemanie rũciũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ rwa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ njĩtagwo ithe wa Irimũ. Bye bye. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Mbunge ya bũrũri nĩ hĩtũkĩtie watho wa kũnyihia igoti rĩa maguta rĩa VAT nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Akenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya thogora wa igũrũ wa maguta na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka bajeti ya njoherera ĩrĩa ĩrĩga kũhĩtũkio. Even the transport industry, Mr. Speaker, if the fuel has been reduced, they must also reduce fare instantly, Mr. Speaker. Na hata leo rais ameitana mkutano mwingine na wale wanaohusika, tujue ni hatua gani ingine ambayo tunaweza chukua ili tuteremshe hiyo bei hata zaidi ya mafuta. Korone fare turariha goro nirahaicire na nginya ona mbeca ta ici ona tutirona turi hasura mutu we iguru maguta me iguru tafadhali tugoithirie no guku gwitu tuthiaga barabara ibana migunda guku andika tukubanda kawa riu guku gatagatika na marigo. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithĩranĩte. Mbunge ya bũrũri nĩ hĩtũkirie watho wa kũnyihia igoti rĩa VAT rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩirwo maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Watho ũcio ũkinyanĩirio kũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa ũraheanirwo nĩ President William Ruto na muoroto wa gũthaitĩra Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Sam Njuguna nĩwe ũratũhinyĩria icio. Muthia mbunge ya bũrũri nĩ hĩtũkirie na gũkindĩra itua rĩa thirikari rĩa gũikũrũkia igoti rĩa VAT maguta-inĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ndereti ĩyo ĩtemanirio mbunge-inĩ nĩ mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ Owen Baya na kũnyitwo mbaru nĩ kĩhĩri kĩa ambunge arĩ nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ĩyo Kuria wa Kimani. We are not just reducing fuel costs, but we are saving our economy. This move, Honorable Speaker, is not just about reduction of the fuel cost, but we are actually saving our economy because fuel the effect and impact on fuel goes along many other sectors. Vile rais ameamrisha na vile baraza la mawaziri wameamrisha, ndio maana hii sheria imeweza kuchapishwa leo ili bei ya mafuta kuanzia leo hiyo VAT iweze kupungua kutoka 16% hadi 8%. Ĩndĩ na kũrĩ ũguo namba nene ya ambunge arĩa manyitire mbaru ndereti ĩno nĩ mendekithĩtie thirikari ĩtacũkie makinya makĩria ma kũgũithia igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo maguta-inĩ ĩndĩ to rĩa VAT. Ambunge maugĩte thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wa igũrũ ũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũrigainie kumana na itacũkia rĩa magoti maingĩ na marĩa magathĩkĩtwo maguta-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. There's a need, urgent need, really to review all these taxes so that our fuel can be cheaper. It should not be a temporary measure because if we are going to have it for 90 days and the oscillation goes downwards, what happens when it goes upwards? Will we be having such a bill every now and then? I think the government is only committing 6 billion
out of the 17 billion that is within the stabilization fund. I would urge that they commit more. But other than that, the 5 shillings and 40 cents that we pay for stabilization should have also been waived alongside a reduction on the VAT. Ahuri biacara aria mari na itanya ria gukungiria a Kenya wara makirutirwo mukana wa gutacukirio makinya ma kiwatho riri onao ene ngari cia ukui wa muingi mathingatitwo guikurukia marihi ma tigiti na maria mabatiritie. Even the transport industry, Mr. Speaker, must heed if the fuel has been reduced. They must also reduce fare instantly, Mr. Speaker. One should seek to benefit or take advantage of this situation to enrich themselves, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it's for Kenyans that we passed this today. Handu-ini ha Inoro FM kuma cikaro-ini cia bunge guku Nairobi, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Akenya no mathiĩte na mbere na kũmenereria thirikari kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maguta ona thengia ya thirikari kũgũithia igoti rĩa VAT rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩirwo maguta gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8%. Maguta kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ gũcũngĩrĩirie thogora wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ kwambatĩra na njĩra nene na torĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Atongoria a ikĩro itiganĩte arĩa hamwe na atongoria kĩndini nĩ mamenereirie mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kũgũra maguta kuma mabũrũri-inĩ ma nanja wa G2G. In line with His Excellency's directive that VAT on fuel reduces from 13%. We have legal notice now number 70, which has effectively brought it down to 8%. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa kũramata maguta bũrũri-inĩ EPRA Edwin Kinyua agĩtetera ikinya rĩa kũnyihanyihia thogora wa maguta kũrũmĩrĩra kũnyihio kwa igoti rĩa VAT nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8% no ĩndĩ kũrĩ mũingĩ maũndũ nĩ ngũrani, aingĩ makiuga hatirĩ ũndũ ũcenjetie. Tũrĩ hasũra mũtu wĩ igũrũ maguta me igũrũ tafadhali tugoithirie. Utatenda kazi lakini ukipunguza hapa wanaongeza huko, na kulingana na background inasema hawajapendelea kupunguza kwako kwa shilingi 10. Maugite thogora wa mũtũrĩre nĩ wanjitie kwambatĩra ona makĩria mũrigo ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũkuithio a Kenya nginyagia thirikari yagĩrithia wonjoria wa bũrũri ro hamwe na gũikũrũkia makĩria thogora wa maguta. Nĩ ũndũ wa ũtumi ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte ta ithuĩ atumia tuthiaga ona okorwo nĩ kwendia mboga rĩngĩ ona rĩngĩ tũtikuona kĩndũ na maguta tarĩ ũguo okorwo nĩ fare turarĩha goro nĩ rahaicire na nginya ona mbeca ta icio ona tũtirona tũnyitanĩte tũrĩ atumia. Ũhoro ũyũ ũgĩũka o rĩrĩa atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia mũbango wa ũgũri wa maguta wa thirikari ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ wa G2G makiuga ndũrateithia kũramata thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango arĩ ũmwe wa arĩa mareganĩte na mũbango ũcio. G2G ni serikali ilikuwa inafaa kufanya biashara na serikali. Ndio unaona mashirika ambayo tunanunulia mafuta Adinok ya Abu Dhabi ni ya kiserikali. Je, tukija Kenya ni nani wanafanya biashara? Kwa kawaida kisheria ingekuwa ni National Oil Corporation, lakini sasa unapata ni kampuni za kibinafsi. Ona watongoria adini matitigĩtwo na thutha, utongoria wa kanitha wa Gatoleki ũkĩenda thirikari kũigĩrĩrĩka makĩria. Ũyũ arĩ mũthikabu Morris Muhatia. The effects of the rise in the cost of fuel almost affect every other part of life. It is our hope that the government will move with speed to make sure this is mitigated. Adini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũthiĩ na mbere na kũgũithia thogora wa maguta nĩguo kũhũthĩria a Kenya mũrigo. Akĩaria mwena wa Rabai kaunti-inĩ ya Kilifi, Kindiki ningĩ nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũtongoria-inĩ ndarĩ wĩra arutĩire mũingĩ. Mwandĩki Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hĩndĩ icera rĩake mwena wa Rabai kaunti-inĩ ya Kilifi, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa Professor Kithure Kindiki athiĩte na mbere na gũtetera president igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta, akiuga ica ikuhĩ thogora ũyũ nĩ ũkũgũithio makĩria. Tuko na program na hata leo rais ameitana mkutano mwingine na wale wanaohusika tujue ni hatua gani ingine ambayo tunaweza chukua ili tuteremshe hiyo bei hata zaidi ya mafuta, tuirudishe mahali ilikuwa ndio wananchi asiumie. Munini wa president agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra atongoria arĩa oigĩte wĩra wao no gũthiũrũrũka na kũruma mũtongoria wa bũrũri. Mimi naona watu wengine wakizunguka hapa ni wabunge, ni maseneta, ni magavana, badala ya kutafutia wananchi ambao waliwapatia hiyo nafasi maendeleo, kazi yao ni kuzunguka huku kutusi viongozi wengine,
unatusi rais, unatusi nani, wakwende kabisa, hiyo sio kazi yao. Aida-inĩ kau Kindiki agĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩkĩrĩ oigĩte arĩ na kamweke ga kũrutĩra mũingĩ wĩra no ndaigana gwĩka ũguo. Mbona siku ile ulikuwa kwa kiti ukiwa na crown, ukiwa na kiti kubwa ya naibu wa rais, haujakanyanga Rabai, haujaleta barabara Rabai, haujaleta stima Rabai, alafu mwisho wakati umefukuzwa kwa sababu ya uzembe ndio unaanza sasa kutembea huku kuleta matusi. Mimi nataka niwaambie wale hawawezi kushindana na William Ruto na Fireman. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Sisi ndio mafundi wa hii biashara, my friend. Kindiki oigĩte we na mũtongoria wa bũrũri nĩmehotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra na mũng'ethanĩro ndũngĩhota gũcindana nao. Alafu mnafanya rally moja, alafu mnafanya press conference, alafu mnangojea miezi ingine 3. Umeona rais amekaa huko Kisii. Mimi nilienda hapo siku moja, nikaachana na yeye, nikaenda Kirinyaga. Leo niko hapa Rabai, kesho niko Baringo, sijui wapi. Na alafu wao unafanya press conference kwa hoteli hapo ukisema one time. Hapana. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kũmbatĩra gwa thogora wa maguta nĩ thĩna ũkoretwo ũgũmĩire thĩ yothe oro rĩrĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio bũrũri wa Iran na mabũrũri ma Amerika na Israel ĩthiĩte na mbere na kũhotomia ũnyagia wa maguta mabũrũri-inĩ maingĩ. No hihi mbara ĩyo ĩrahutia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na njĩra ĩrĩkũ? Mwandĩki Jonathan Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matereba a ngari cia gũkua mũingĩ marekora makĩhũthĩra mbeca ciao cia mũhuko kuma na thogora wa maguta kuongererwo. Gũkũ ngucanio ĩthiĩte na mbere ĩgiĩ mũhunguru kana njĩra ya Strait of Hormuz mwena wa Iran, kũrĩa meri nyingĩ cia maguta cigeragĩra ĩthiĩte na mbere kwĩhereria. Nĩ ndeto icũngĩrĩire meri nyingĩ cia maguta kũremwo gũkĩra. Nĩ ndeto icũngĩrĩire mabũrũri mangĩ marĩa marutaga maguta gũkorwo magĩrutanĩria gũtigĩrĩra thĩ yothe ĩna maguta. No mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ mathiĩte na mbere kũmĩrwo nĩ ũnyihu wamo. The conflict at the Middle East, according to statistics, affects 20% of the global energy product. So wherever there's a movement in the demand and supply curve or graph, then obviously there's going to be a bigger factor. And you know, effectively, East Africa has not started producing oil. We are told that there is oil in parts of Kenya, Uganda, but that production has not been commercialized so as to get into the East African market. And it's for that reason that East African countries will always be vulnerable to geopolitical factors anywhere in the world. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro, maguta mathiĩte na mbere kwambatĩra. Thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda, betũrũ rita ĩmwe nĩ ciringi 184. Gũkũ bũrũri wa Tanzania, betũrũ rita ĩmwe nĩ ciringi 190. Mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri nĩwe Dismas Mokua augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kũhũthĩra hinya ũrĩa ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie handũ ha gũtũra wetagĩrĩra kũgũra maguta marĩa mathiĩte na mbere kũrehe thĩna thĩinĩ wa thĩ. The economy is recovering and the President Ruto administration cannot afford to expose the Kenyan consumer to these vagaries associated to geopolitics. Because, you know, when the cost of transport goes up, then effectively it's going to reduce the demand for most of the goods produced there in the economy. Employers may be forced to lay off people and the entire economy goes into a turmoil. Athuthuria maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri marauga kwambatĩra kwa thogora wa maguta nĩ gũkorwo ũkĩhutia tu ũkinyanĩria, amu nĩ ũkũhutia nginya thogora wa irio, thitima, ona wonjoria na mũthia mũrigo ũcio wothe ũgũkorwo ciande-inĩ cia mũingĩ wa bũrũri. Rĩu ciũria iria mũingĩ wa bũrũri ũreyũria nĩ rĩ mbara ĩno ĩgathira, kuona yathiĩ na mbere nĩ kũhutia na njĩra nene ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau. Inoro mũciĩ wa tũgĩnotana. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na Kenya nĩ mekĩrĩire nganja kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo rũhonge rwa borithi bajeti-inĩ ya njoherera makiuga kĩahota kũhũthĩrwo kwagagia atongoria a mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Na ministry wa ũgitĩri wa bũrũri ĩrathukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 60 kuona nakĩo kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩnyihĩtio bajeti-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo.
Tariki 8 mweri uyu President William Ruto ni akirire kirore watho wa kuramata nyongerera ya budget uria ukutithia thirikari kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 393 turuma 1.56 na kuongerera budget ya bururi nginyagia ciringi trilioni 4.69 kuma ciringi trilioni 4.3. Hari kigina giki ministry ya ugiteri ni ithukiirwo kigina kiria kiingi makiria ikiheo kigina gia ciringi bilioni 60 kuringana na ministry no ruhonge rwa wathani ruthukiirwo kigina gia ciringi bilioni 11.9. Akenya magikirira nganja uria kigina kiria githukirwo ministry ya ugiteri wa thiini gikuhuthika makiria ihinda riri thirikari ikoretwo ikiagagia mwena wa mung'ethaniro. Tukoretwo tukiona state sponsored guns makioperate no mundu no akinye handu akiuria tiriri kai budget ino ya security yongerereka nigetha gutuike ati guns nyingi ni ikuongererwo nigetha gukabiliana na wapinzani a kiuteti a thirikari. Tukoretwo tukiagagio ni thigari na mbeca iciri irahuthika ni cia muingi. Taru ngirora mbeca iria igatwarwo thiini wa anti stock theft ti mbeca nyingi, koguo ng'ombe na mburi na ngũkũ na indo cia muingi no irathi na mbere na kuiywo, no gutiri undu thirikari irahuthira mbeca iroya guthi guteithiriria andu a bururi wa Kenya kung'ang'ana na maundu macio. Kana mbia ici ciguthika kugura tear gas nigetha andu a United Opposition makorwo makiguoyohio. Kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ithukirwo kigina gia ciringi bilioni 2.9 kigina kiingi gikihuthika hari kuriha mathiri na gutabania ithurano nini guku mubunge wa mukuru-ini wa Kiri John Kagucia agikirira nganja marihi maya. Mbeca icio ni ciakinyire mabilioni ma mbega cia kuriha wakiri. Ni imagine wakiri guthi kurugamirira igoti-ini akarihwo makiria ya milioni 500, akarihwo milioni 300, akarihwo nginyagia milioni 50 na milioni 100. Icio mbeca mawakiri macio makahana tari kugania marongania thi. Mugaru na miaka ya hau kabere gina kia uthii wa na mbere ni kinyihitio muingi ukiuga ciraniro iria president akoretwo akiranira itire kinyanira. Ciraniro icio ni cia maheni na uthii wa na mbere ukorwo githie tondu riu development expenditure ni kunyiha makiongerera uhoro wa uti. Oho mubunge uyu akiuga kuongerera budget ya bururi nginyagia ciringi trilioni 4.6 ni gugucungiriria a Kenya kurika muhuko makiria kuona thirikari ekuhinyirika gukomba ngombo makiria. Ino itu turathi na mbere na kumihingura u ati nigetha tuthi na mbere na gukomba tondu mbeca iria iroka kuma na nja nigetha ikave budget deficit ino irathi na mbere na guthondekwo ni thirikari no ikombirwo kuma na nja. No cio ni undu ndorona wina thina munene muno kuri a Kenya tondu ningi nio maricoka ningi makuwe murigo ucio wi wothe. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Ngatho Theuri wa Bogo ndetwo tukumimurika na njira ndiku thiini wa tabarira utokuhoini wa muthi tumenya kana hihi budget ino ya njoherera irathondekirwo ni guteithia mukenya na njira oro yothe kana hari honge iria cihutagia mukenya muno ni guteithia na tondu ministry kana ruhonge rwa ugiteri rwa gairo kigina kinene uguo otoguo aria cio mekuragia hau nigia kugura tear gas nigetha kung'ethanira na atongoria miruru mung'ethaniro ria makoretwo hihi magikuruhania na micemanio itiganite kana nitukuona budget igiteithia Akenya na njira nyingi na nituonete na thingira wa iregi ni ukoretwo ukiongerwo kigina kinene ni tondu ni wameria mbeca kumeria uguo ntukorwo tuone kana hari kiguni Akenya megukorwo makiona kugerera budget yo ya njoherera. Tugithi na mbere Mbeũ Njĩthĩ mwana wa Kamukunji kaunti-ini wa Uasin Gishu nimeyumiritie kuharu nao meandikithie taiki ya kura. Mbeũ Njĩthĩ acio makoretwo magithi nyumba kwa nyumba gutariria runao bata wa kwiyandikithia taiki ya kura niguo makahota kunyita itemi ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Saloma Murugi ni aratariria. Mbeũ Njĩthĩ acio maugite ati matacoketie ikinya riu thutha wa kumenya ati Mbeũ Njĩthĩ aingi kuma gicigo-ini kiu mari na ibande no matiyandikithĩtie ta aikia a kura na kuongerera ati marenda mugambo wao iguike hindi ya githurano kinene. Umuthi twina mobilization ya voters especially GNZs andu aya nyinyi maroire ibande maybe matioi wega wa kuhura kura. Riu ithuĩ tondu twi legend ni tuhurite kura maita meri na ngiri ta rimwe ri ni tuete jukumu iyo tukaria na andu a IEBC tukamera maturehere kituo gia kuoera kura guku gwitu Kamukunji na ithuĩ tukerutanira tutekurihwo ni mundu tukauga tuguthie door to door tukimarutaga nyumba tondu change begins with us. Nao amwe a Mbeũ Njĩthĩ kuma gicigo-ini kiu ara turiki
marĩkĩtie kwaraniria nao na arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura rita rĩa mbere marauga atĩ marĩ tayari gwaikia kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩguo marehe ũgarũrũku ũrĩa marenda. Niko kadi, nimechukua kura mara yangu ya kwanza. Sijachukua tu bure, niko na sababu ya kuchukua kwa sababu kura yangu inaweza niongelea. Sasa nimechukua hiyo kura kwa sababu nataka mabadiliko mimi kama Gen Z juu tunataka change kwa hii government yetu. So kama hapa hivi Kamkunji vijana wengi hawana kazi, wako tu mtaani, wamezurura tu mtaani, hata imekuwa yani insecurity inatuogopesha. Vijana kwanza kama saa hii mimi siwezi kudanganya. Kufanya kazi nilifanya last year. Nilifanyanga kazi ya mjengo mara moja. Natangua siku sijapata jara. Naenda naomba kazi nanyimwa nini. So kama wewe ni mheshimiwa na phone kuja kwa ground, usikie kilio ya wananchi. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Rĩrĩ arutwo matigarĩtie ihinda rĩa ciumia igĩrĩ mahingũre thukuru maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra mwena wa Ithanga Gatanga ya mũhuro kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arũme arĩa makoretwo na mũtugo wa kũhama ciana nini kĩmwĩrĩ mwena ũcio. Ona aciari arĩa makoretwo makĩhithĩrĩra ciĩko icio nĩ marutĩirwo mũkana tore Joseph Wachira aratarĩria. Kũringana na mũteithĩrĩria wa komishina kana DO wa gĩcigo gĩa Ithanga Gatanga ya Kĩanda nĩ atĩ gũkinyiria rĩu nĩ makoretwo makĩhithũkia ciĩko cia ciana kũnyamario kĩmwĩrĩ mwena ũyũ na wa ũgwati mũno imwe ciacio igakorwo ikĩhithĩrĩrwo. Gũkĩrĩkana kwĩna nginya ciĩko cia arũme kũnyitwo kĩa hinya nĩ arũme mwena ũyũ. Mtoto wa 10 years akikuwa defiled, mnaenda kuongelelea Geshagi ati familia yenye imedefile hii ingine muikarade mwalie. Kuna moja ilifanyika Mote sublocation ya defilement na nikaipata hapa hospitali. Saizi shule zimefungwa, 2 weeks to go wafungue. Najua so many things have been happening. Wamama mnanyamazia, mlikubali hao watoto wa have sex anyhowly. Umekuja hapa market kutafuta. Nimekuja kujua hadi kuna sodomy inidhanga. Na tondũ gũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria akauga ageri ngero ta icio na hithĩrĩria acio na makĩria aciari a ciana ta icio na arĩa mahũthĩkaga gũtuithania macira ta macio mĩciĩ-inĩ matikwĩrica guoko kwa watho. I won't hesitate. Naita tu simu, naona officer pale atakukujia na hiyo mambo yenu mtaongelelea mwenye amedefile akiwa prison. Nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie rĩrĩa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya gĩcereire aciari ethĩ atumia mwena ũyũ kũrĩa arĩa magĩire ciana marĩ anini mahinyĩrĩirio gũcoka thukuru na makĩria kũingĩra cukuru-inĩ cia kothi cia moko. Mũndũ akauga anengerane mbũri, anengerane ng'ombe, anengerane mbeca nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ andũ gũthiĩ gũikara gũcirĩrĩra ũhoro wa mwana ũnyitĩtwo kĩa hinya okorwo ti igoti-inĩ. Kũu nĩ kũhakwo nĩgetha akire ũhoro wa mwana wake onake ũcio mũciari anyitwo na ũrĩa wĩkĩte ũguo matwarwo igoti-inĩ. Twana twitũ nĩ tũrakwo tũrerwo wega, tũkũre, tũkinyie mĩaka 18, tũthiĩ twĩcagũrĩre andũ arĩa mekwenda kũmahikia. Serikali ya William Ruto hapa katika kaunti ya Murang'a imetuchengea polytechnics. Kwa hivyo usikae hapo bila kozi yoyote. Mũingĩ mwena ũyũ kĩũrio kwĩyandĩkithia kura na oho mũbango-inĩ wa thirikari wa ũrigiti wa SHA. Handũ-inĩ ha ceceni ya kwĩnawe Inoro FM kuma Kaguku Ithanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro kimurutio tugĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke tũrore kaunti ya Nairobi gũikaire. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gwakana kwagĩrithia mathoko ma kĩrĩu. Ahũri biacara ndũnyinĩ andagũrĩti mathiĩte na mbere na kũnegena nĩ gũkũma kwa waki wa thoko ya kĩrĩu nĩ rĩtarĩ yarĩka na thengia wa gũtanywo kũhingũrwo mwaka mũthiru. Hadi kampeni wanafanya kampeni na hii soko. Mwingine akita anatambia soko atamaliza, inaishi hivyo. Watu wamefinyana kwa soko hatutoshei. Tumeweka hadi makaratasi huku. Hiyo ilisimama iko na miezi kama between 6 imesimama. Sasa tujui mambo yake kama wataendelea na kujenga ama hataendelea. Ujasikia wale
walikuwa wanajenga kama wakiongea juu yake. Makaya maya magiukarire mathite na mbere na kunegea na ni guthuka kwa rira ria biashara thogora wa irio cia migunda ukiongerereka. Bei ya thogora ya waru guku thoko ndaguriti bei irio iguru ndiragwa no twari na mwihoko brekiura ati ni gucuka no bado sirio iguru thogora ndiragwa. Mafuta iko na shida, vitu vinakatalia kwa shamba hazikuji juu hakuna gari za kubeba. Ndeto Kimrutio kuma Dagoretia Muhuro kaunti ya Nairobi ni njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu mathiete na mbere kuria thirikari kuhurana na ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo ikiagagia muingi kaunti-ini ino. Marauga ati kwa ihinda nyanake icio ni ikoretwo igithumbura ahuri biashara muno makiria muciini wa Eldoret no gutire makinya monekete gutacukio. Ni tugerete nginya kuiguithia nginya gavana we mwenyewe na tukamwira urugire ya muhuragira campaign ni magarurukire magituika andu aguka kunyamaria nduiria agerie kumariria muno ni andu aguka makenderia ndu iwaja gukucea andu akufanya biashara na aria maremererwo no kumtuma arugire thini iwaja icio. Na sisi tunaomba Mungu sana wale wanapanga hii maneno na hizi guns, Mungu awaone vizuri, sababu hauwezi kupoteza mtu yako ndani ya siasa kwa sababu ya mtu ameunda guns. Aikari aya maikitie makaya mao rorere hau kabere honge cia ugitiri kaunti-ini ino ciakoretwo ikiruta mukana kuri ikundi icio cia nyanake na gucira ati itiri na nafathi kaunti-ini ino. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Thutha wa mbei ya maguta gukorwo ikibaica na gucoka kugwithio na ciringi kera na ciringi 10, mwingi matururi-ini ugite mbei ino ithiite na mbere na kumabibinya. Ane atwarithia bikibiki mwena wa Mururi barabara-ini ya Mwea guthie mwena wa Embu. Kurora kuena vitsindo rungi okoba ndetiega na rimwe na rabinyereka kira customer barora muthiana 70 wa mwira igana agakwira no athire maguru na igua tondo ino ni kubanda tondo akora nya ndisoro ni rabandi na irori nyuaga ndisoro indo cia nduka no ibande ugite kwina batathiri kari ikorwo ikimeciria nigetha maguta makorwo makigwa thi ya ciringi 150. Tingigurika ena buskari utigurika riu na mwathire mwacu kiraga kwanja cikirie bebiti ona ndevi na menya ka kirio maguta kana etene kiro ona ndena nataka yumi etena ruma. Ivo trande toke Murutio kuma mwena wa Mururi kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Nituhungure kaunti ya Nyandarua. Atongoria athure kaunti-ini Nyandarua ni moritio gukinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire na gwĩthema na ũteti wa tene. Rute wĩra ũrĩa mwathurĩirwo kwa ndagĩka ĩno, ndeto icio ingĩ na ũkũmbere twakinya mbere tũkamenya ũrĩa tũkerana. Acio athure marute wĩra ũrĩa twamathurĩire no matige kũrehe ũteti. Ndeto cia mũthemba ũcio tũtiracira twana ta ikari ya Nyandarua. Thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩrore mũikari wa Nyandarua na mamenye atĩ twamaikĩirie kura nĩgetha matũhe services. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ngayũkano na ndũgamano gatagatĩ ka atongoria athure na miaho iria maranyita mbaru ethiete na mbere kwiyumiria muno riria mararia micemanio-ini ya muingi. Ngiripota Ndeto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtugo kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ Ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ Supplementary Appropriation Act tondu yarĩ bill ĩgĩcoka ĩgĩkĩrwo kĩrore gĩtuĩka watho, na ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya gwĩtĩkĩria thirikari kũhũthĩra kĩgĩna makĩria ma kĩrĩa kĩahĩtũkĩtio thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrĩga, na budget ndĩakĩrĩa ndĩakĩhĩtũkire mweri wa 6 last year. Rĩu tũrorete budget-inĩ ĩngĩ mweri wa 6 ũroka, ningĩ nĩ gũkorwo na budget ĩngĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkio ya 2026-2027. So
Supplementary Appropriation Act kana watho ucio ukorwo wa gwitikiria thirikari nigetha ihote kuhuthira kigina iguru wa kigina kiria kihitukirio budget-ini na kio igwa ni kwagana supplementary budget ikorwo budget ya nyongerera kana njoherera gwatuika hena kurukuragire no tingeru wa kigina nikio giatuma tutware bunge-ini tuhitukirie mbeca cigana ona cia kuihuriria na guthinga marima maria magite over time ihinda riu maita maingi ni gukorwo na tu supplementary budget no gukorwo na twiri no gukorwo na nemwe kuringana na hihi na mabataro uria mahana na watho uyu kana ndetono watho uyu wambire ugitamanio bunge-ini ya bururi na abunge magicoka makihitukia na thutha ucio gikinengero President William Ruto agikira kirore giake na ugituika watho. Haya, hari mutaratara uyu wa watho ministry yogitiri wa bururi niyo ikigunikite na kigina kiria kinene makiria ma ciringi bilioni 60 na nisho ukuiguaga hara report-ini ya Murikito Thuri wa Mbogo Kenya magikirira nganja tondu marauga hihi gutikoretwo na emergencies nyingi muno cia kiugitiri ikuringana nao otiga hihi gukihitana na atongoria mung'ethaniro tondu nio magikoretwo hihi makioneka ta mari thu nene muno ya thirikari for now. But ona tutigotire tukirwa macio mothe ugitiri ni wa bata muno hari bururi witu na tutigio ndeto no huthuro hanini ni tondu kwa ihinda irane tukoretwo tukigwa bururi witu ni uhorerete wega thigari citu ni ikoretwo ikiruta wira nginya kuria mihaka-ini ugitiri ni ukoretwo gacirithitio no ndini kigituma twage kuona hindi ria kwahitukio budget to ya njoherera ukaigua taru kwina arutwo merirwo mathi thukuru matari na mbia matari na fee matari na nginya uniform ni undu wa mathina ma kimbeca tukaigua aciari tacio kana arutwo tacio tondu gutire mundu uyu marikia guthii thukuru ura wacokire guthii maundu mao kana marorirwo mundu ta megie uhoro wa agriculture na muno mubati gukorwo makirwo na njira dictum muno nigetha twitheme uhoro wa kuguraguraga irio mabururi-ini ma nanja ni tondu turathimitwo na bururi mwega tukihote gukihura njeki urimi wega gutumekana urimi witu na maundu maria mothe marabatarania no konyo torithia wa mahiu arimi maga subsidize irio cia mahiu na farm products iria maragibatarania na no mega no andu ingi makaona makiri na maoni matiganite megie kigina kiure gibati kugayo supplementary budget uria hihi yagiko ni maundu mariko mabati kurongorerio muno no turagithi na mbere na ukihe thirikari maitho nigetha tuone ndeto ino ya maguta igutwarana nayo nginya handi tondu mundu anjirie thirikari ni thondeka githina igacoka ikamu provide a solution nigetha muigue irio kuo no iramurumbuia no ni iramenya uria ireka tondu taru ndungihota kunjira nikigiratumite ati hindi maguta mathogora ma maguta maranereirwo muthenya wa iyo ati thirikari yanyihirie igoti kuma 16 nginya 13 iracoka ni ngeira riu ninge ruma 13 2% na niguo watho ucio ukihitukirio bunge-ini wa ukindira undu ucio they would have done it once ado utinda haha na 24 tondu maguta makiri na goro yes tutirarega thoko ya maguta kiri na thina but kuri ona tumaundu tungi thirikari ingiheheria ta magoti maria magathikagirwo maguta ukoraga more than 40% ya thogora wa maguta litemwe ukoragwo ari magoti maria magathikirwo maguta macio but muthe twenda kurora uhoro wigie kigina no tugare gutaukirwo wega muno ni uhoro wa Supplementary Appropriation Act na tuna mutaramu wa maundu megi economy ya bururi ST Nyamo muthuri tutete muno twendete muno ST Wainaina, that is ST Wainaina hari murata ungi wakoretagwo ST Nyamo wari kuria kuma kaunti-ini ya Nyeri ST Wainaina ni mutaramu wa maundu megi economy na nginya horo wa budgeting horo wa mathabu horo wa tonga wa bururi na nĩ ukorwo kĩranĩria na maũndũ kitũ Jathan Kamau nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ budget ĩno ya njoherera kidogo haha nyambe fixi kaũndũ ke haha
haya no hono tuko tugithikiriria riri ona mugambo wa wananchi kuma kuria mwana wa Moro makiaranirie na mwandĩki Kim Jo nigatha tuigue andu moyaga andu ni mataukagirwo maundu maria mathia na mbere guku bururi-ini maundu maria mahitukagio bunge-ini andu ni mataukagirwo na nikiona maita maingĩ tukurehagira mutaramu tucoka tugathikiriria mugambo wa Kenya na most of the times tukoraga hihi ule mutaramu arauga na uria Kenya marauga matirorano tondu a Kenya ni mohigire na njira nene muno okore maundu megie uteti okore maundu megie economy ni makoragwo makimenya na njira nene indi mbere nene Kenya betho medo miriri cigana na nigetha njoke gutware kwi njathani turehere ST Wainaina tuteithie guthererwo wega ni ndeto no egie Supplementary Appropriation Act na uhoro wigi budget cia njoherera iria cikihĩtũkagio gũkũ bũrũri-inĩ muoroto wacio na nikigĩtũmaga ciĩtio o hĩndĩ no mwaka ũrĩ gatagatĩ-inĩ maũndũ macio mothe nĩ gũtũteithia gũtaũkĩrwo. Hi my brother, twatukanĩirwo nĩ maũndũ ma bũrũri nginyagia tũkĩmenyera magoti amwe niĩ ndirona magĩteithia Wanjiku wa kawaida njĩtagwo Kariuki Mucobi. Kariuki Mucobi ararĩ ũhoro wa magoti. Rũhonge rwa ũgitĩri rũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũkĩgwetanio na ngukumio na hanini tondũ budget ĩyo nĩ nene mũno ona gũtuĩka marenda magegie a Kenya nacio. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgocũ kuma kwa Rodi. Ithera oi budget ya njoherera ira iriga kuhitukio ndio wira mwega uria ikuruta tondu State House na wabici ya munini wa mutongoria wa bururi nicio iguthukirwo mbeca icio hakuhi ciothe ucio ni mzee Mwangi Njogo ndahurukithagia thirikari ino amitwaraga mahenya kutoka Siaka ihenya John Muthoga kuma kia Matheri Githumu tu hamwe utauku na haya we ndwamba kunjira ndwamba kurehe mawoni maku mani muhe mawoni ma topic kigina kiu gitihuthikite kuirie thogora wa muturire Jeff cio ni Jemu wa Kihome kuma kuria mwena wa Thaya. Haya ndenda twambe tuthii kwi njathani kama gũtũrehere ST Wainaina nigetha tuteithie gũtaũkĩrwo ni ndeto igie kigina kana budget ya njoherera na niki gitumaga itaimirwo ha gatagati-ini ka mwaka ria ringi turorete ningi guthoma budget ingi. Karibu sana njathani kama uturehere mutaramu ucio nigetha ona ithu tutaũkĩrwo hamwe. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff na tũgwetarĩria hwainĩ wa mũthĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ budget ya nyongerera nĩyo ĩgĩtagwo supplementary budget ĩrĩa ĩkĩrĩga gũgĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri na gũtũteithia gũtaũkĩrwo ndeto ĩno ngĩkĩrĩ na mũtaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na ũtonga wa bũrũri nĩwe Samuel Wainaina. Na Mr. Wainaina nĩ atĩa ũngĩtarĩria mũthikĩrĩria wa Inooro FM supplementary budget nĩ kĩ na nĩkĩ gĩtũmaga thirikari ĩmĩrehe hĩndĩ ĩrĩa mwaka tarĩngĩ wĩ gatagatĩ? Ngatho thirikari uria katiba yugite oro mwaka thirikari no mwaka igathondeka budget kaingĩ kĩhĩtũkagio mweri wa 6 ĩkanjĩrĩria gũtũmĩrwo January July kuma July 1 na ĩkarĩka mweri 30 wa June mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Nĩ tuge budget makoragwo me makadirio ni estimate matarajio rĩu koguo rĩrĩa thirikari yakinya mĩeri 6 mwaka-inĩ ucio wa budget ri thirikari nĩ ĩroraga rekodi yayo ĩkeyũria igoti rĩrĩa tugĩte tũkũngania rĩ nĩ tũhotete kũngania na ũrĩa tugĩte tũgũtũmĩra mbeca rĩ no tũratũmĩra kũringana na ũrĩa twecirĩtie. Kũngĩkinya handũ thirikari yone matũmĩro nĩ maingĩha gũkĩra ũrĩa ũngania wa igoti ihana rĩ nĩkĩo thirikari na kũringana na watho wa bũrũri ĩthondekaga supplementary budget no toguo rĩtwa rĩu rĩhana supplementary nĩ kĩndũ gĩa kuongerera. Koguo nĩ muona igoti nĩ rĩanyiha na matũmĩro nĩ maingĩhĩte na watho ugĩte ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũrabangĩte. Koguo supplementary budget ĩkoragwo ya gũthinga mahoro marĩa marĩ budget-inĩ ĩrĩa yathondeketwo na nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho gwĩkwo ũguo. Na nĩ honge irĩkũ cia thirikari cirakorirwo cikĩthukĩrwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa budget ĩno ya nyongerera
na ndeto ĩno ĩronania atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩbango na mĩhũthĩrĩre ya mbeca cia thirikari. Supplementary budget ĩno ĩrathondekagwo ĩrongereire budget ya bũrũri na bilioni 363. Sectors iria iraheirwo mbeca nyingĩ muno, wa mbere ni presidency nĩ ĩrongereirwo budget ya initial yari I think 5.7 billion. Presidency nĩ ĩrongereirwo mbeca muno. Sector ĩngĩ ĩrongereirwo mbeca muno nĩ ya security. Koguo sectors icio igĩrĩ nĩ irongereirwo mbeca, ũndũ ũrĩa ũramakirie Kenyans, na nĩ tũrakĩona nĩ kuona andũ mareyũragia State House yongererwo mbeca nyingĩ ũguo tondũ nĩ kĩĩkaga nĩ atĩ ĩrasabu bũrũri. Security rĩ yongererwo mbeca nyingĩ ũguo na Kenya tũtirĩ bara-inĩ, na rĩu Kenyans magakĩũria priority ya thirikari nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tũrona arimũ aya intern nĩ maheanĩte notice nĩ mekũgoma, marega kwandĩkwo permanent and pensionable. Sector ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩnongererwo mbeca, na nĩ tũraigua nginya ũmũthĩ Kenyatta National Hospital thitima nĩ nenge na macini cia cancer itiraruta. Yani ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhutia mwananchi directly ndũnongererwo mbeca, rĩu koguo priorities cia thirikari ikonania ti njega. Na Bwana Wainaina nĩ atĩa ũngiuga thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca ũrĩa cibatie kana nĩ ũnyihu wa mbeca thĩinĩ wa thirikari ũrathiĩ na mbere kuongerereka? Thirikari ĩno nĩ tuonetie through na ciĩko, tiga ũrĩa promise through na ciĩko atĩ ũhoro wa kwĩnyitia mũthiori nĩguo tuaga austerity. Meraga andũ arĩa angĩ twĩnyitie mũthiori no matiĩnyitagia mũthiori. Koguo there is so much waste. Tondũ tarĩu mwaka na ndũthirĩte rĩ, twĩ mweri wena, mwaka ũgathira mũico wa June, na nona supplementary ĩrongereire budget ya thirikari na bilioni 363. Rĩu ũkonania ĩno nĩ thirikari, it does not live within its own means, na nikio deficit yongereire ũguo, na deficit yongererwo ku bridge gap ĩyo no mwaka thirikari ĩkombe mbeca. Koguo ĩno nĩ thirikari wasteful na no mbeca citũ maraitanga, tondũ ũngĩtora tunyitie mũthiori na we no gũitanga ũraitanga. Na mbeca ici nĩ atĩa tũtanyĩte cigũkorwo cikĩhutia mũkenya wa kaida thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ya oro mũthenya? Supplementary budget ĩno ũguo ndauga ĩrongereirwo sector iria cibata iria mwananchi angĩraciguire directly. Tarĩu nĩ tũigue atĩ thukuru capitation mbeca icio nĩ igũtũmwo on time na nĩ ciongereirwo, ongorwo nĩ school feeding program, maũndũ marĩa mangĩhutia Wanjikũ directly matinongererwo. Koguo ĩno supplementary budget ĩrongereirwo ya gũkenia andũ arĩa me maobici manene mathiĩ na mbere gũitanga mbeca citũ na mbeca cia kũiya. No mwananchi wa kawaida sorry ndũgũteithĩka nĩ mũrigo ũyũ, no we nĩ kũhinyĩrĩrĩka tondũ thirikari nĩ kuongerera ngombo, na thirikari yongerera ngombo thogora wa marũni wongerereke. Koguo we wĩ mwananchi wa kawaida wathiĩ gũkomba mbeca mũrĩcindanaga na thirikari, tondũ thirikari ĩno ndĩratwĩciria ithuĩ wananchi wa kawaida. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku Bwana Samuel Wainaina, na niĩ ndikĩna ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thengi mũno Jathan Kamau mũrĩ na ST Wainaina, na yatarĩria wega atĩ maũndũ marĩa marahutia mwananchi wa kawaida macio matingĩkĩrĩrwo, no andũ arĩa marondoria mbeca cia mũingĩ kũndũria matarĩ na ũndũ wĩ na kũrĩa mangĩonania mbeca icio, acio nĩo magagĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene, na aingĩ ao no ũkoraga ona matikĩruta magoti na magũraga indo ciao mehereirio magoti. Ũguo bũrũri ũgatuĩka a man eat man society. Haya nĩtũigue mũrũgamo wa mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri. Rĩu tũthiĩ mũkomo nginyagia mwena wa Moro tũnyitane na Kim Joe tũigue nao Akenya mataũkĩirwo atĩa nĩ ndeto ĩno. Karibu sana Kim Joe. Nĩ ngatho Jeff Mugawa Waithira, na nĩ mataugo wakorwo gĩtarĩria nyitanĩire na aikari a gũkũ mwena wa Moro arĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrung'a nao mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, na itegũte mahinda gwenda mũgũkorwo mũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na karibuni sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Amarĩtwa njĩtagwo Joseph Njoroge Kamau, nĩ ngwendaga kũgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro hwainĩ wa ũmũthĩ. Amarĩtwa njĩtagwo John Kinyanjui, mũkurima namba ĩmwe Moro, na nĩ ngwendaga kũgeithia andũ Inooro mũno o tũkĩaragia ndereti. Nĩ ngatho, na tũgĩkĩrĩria
Tukirika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi we nĩ ũraigua thirikari ta ĩrakorwo nĩ ũigua thirikari ta ĩkoragwo ĩgĩtarĩria mũkenya maũndũ megiĩ budget ya bũrũri? Ũndũ wĩgiĩ budget gũkũ kwa Inooro nĩ tũĩ thirikari ndĩtetagĩra mũndũ, nĩwe manager resources, na resources ici manager nĩ cia Wanjikũ, no Wanjikũ nderagwo ũrĩa ciratũmĩka, arehagĩrwo maratathi na tu figures agacoka ageka atĩa, akarekanĩrio. We nĩ wonaga thirikari ta ĩramũtarĩria ũrĩa budget ĩrahũthĩka? Ndĩtũtaragĩria, ithuĩ tũcitukagĩra, okorwo nĩ budget nĩ ĩthomirwo tũgacitukĩra he kĩndũ kĩbulani kĩrenderea nginya gĩtirarĩka, yani muonaga tũgĩkĩrugũrio, mũgokona maũndũ nĩ maendelea na mbere, tũnini gũtirĩ, koguo na hatirĩ kĩndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyithio mbere, mũkarega kana mũgetĩkia, ti gũkaga atĩ gũcitukagĩra he kĩndũ gĩoka gĩgacoka gĩkarega kũrĩka. Na thirikari nĩ ĩkoragwo ĩgĩkĩhoya supplementary budget kana kĩgĩna kĩngĩ gĩa kũhũthĩra mbere ya mwaka wa kĩgĩna ũkorwo ũkĩrĩkĩte. Nĩ mũrona kĩgĩna kĩu ta kĩngĩteithĩrĩria harĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ? Tũrĩ andũ a Moro, tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku mũno, na hasa thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa wongerereki wa maguta mongerereka, ndiũĩ nĩkĩ budget ĩracoka ĩkarehwo supplementary. Ngwĩciria hena gathĩna ka management na kwaga kũmenya maũndũ. Supplementary ĩno we nĩ ũrona ta ĩgũteithia kũnyihia mũtũrĩre? Hatirĩ kĩndũ ĩranyihia, ona mũtũrĩre no gũthiĩ ũrathiĩ na igũrũ, andũ no kũnyarirĩka maranyaririrĩka, tondũ kila kĩndũ kĩroka, yani kĩndũ gĩothe kĩ igũrũ, hatirĩ kĩndũ kĩracoka na thĩ, maũndũ mothe nĩ kwambatĩrio maguta, kwambatĩrio cukari, koguo na wĩna igana no ũrarĩre, tondũ hatirĩ kĩndũ ũngĩgũra narĩo, ti ngari ũkũhamba, ti atĩ andũ wĩthiĩ mũgũnda, koguo mũtũrĩre nĩ ũthire igũrũ mũno, hatirĩ kĩndũ marateithia hau. Nĩ ngatho. Na thirikari nĩ mũrona ta ĩrakorwo ĩgĩthaitĩra mũkenya na njĩra ya gũtigĩrĩra mathogora ma irio nĩ magwĩte, rĩngĩ mathogora ma maguta, nĩ mũrona ta ĩrakorwo ĩkĩmũthaitĩra inyuĩ mũrĩ ta Kenya? Ĩhĩ, hau ndĩratũthaitĩra ona hanini, mũtũrĩre nĩ mũritũ piũ. Warora rĩ, ta rĩu thirikari iratũmĩra mbeca imwe nyingĩ mũno, yani nginya itirakinyĩra mũrĩmi na gũkũ itirakinyĩra mũkenya, ciothe nĩ ta irathirĩra thirikari. Wĩra witũ ũkorwo tu kuona na maitho na kũigua, citirakinya na gũkũ, hatirĩ yani kĩndũ gĩothe kĩratũkinyĩra ithuĩ enyewe, kĩrĩa thirikari ithuĩ no kũigua atĩ kĩna nĩ kũrekĩka, koguo ithuĩ tũtirateithĩka. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra andũ ao, tondũ ya mate onayo no ĩgũthira, na tũtikuga gũthira na njĩra ĩrĩkũ. Youth yaga mawĩra, twaga opportunities, tũgĩe na industries, bũrũri ta ũcio ndũngĩrũgama. Koguo a banana republic behaves like the one that we are about to see. Nĩ ngatho. Na hihi kũringana na woni waku, nĩ sector ĩrĩkũ ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩrora makĩria? Hihi nĩ gĩthomo, nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra, nĩ waki, kana nĩkĩ mũngĩenda ĩkorwo ĩkĩmũrĩka narua? Thaa ici nĩ wĩra, tondũ ta thaa ici ona wĩra mũndũ athiĩ thibitarĩ na nĩ mũhũtu rĩ, ndarĩ na gwa gũikara rĩ, nyũmba ta ici irakwa affordable housing ona itirateithia. Rĩu ithuĩ nĩ tũheo wĩra, mũndũ ethere maũndũ mangĩ, tondũ wĩna mbeca rĩ, ona kĩndũ gĩkĩ gĩa goro rĩ, wĩna magana maku matano uma wĩra waku rĩ, at least nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ mamwe. No rĩu kuga atĩ nĩ waheo anga thibitarĩ, anga nĩ waheo anga kĩ, icio citingĩteithia mũndũ. Andũ anini nĩ maheo mawĩra nĩguo mũna mũndũ eyake, tondũ wateithio ũmũthĩ rĩ, rũciũ ũgateithio nĩkĩ? No wĩna wĩra rĩ, nĩ ũteithĩkĩte thikũ nyingĩ na ume na tarĩngĩ na kothi, rĩu wĩra nĩ mwega. Asante bwana Joel. Reke tuge economy yoyagwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twarũagĩrĩra wĩyathi, na nĩmo ũrimũ, ũrigitani, gĩthomo na irio. Rĩu twaga kũbacĩrĩra mĩgũnda itũ ithuĩ andũ a Moro na twĩna rĩera rĩega, no mũhaka tũngĩkorwo tũtirĩ na industries cirarũgama, na industries ici ciaga kũrũgama, andũ nĩ maraga wĩra, koguo nĩ twambe tũcokie ukulima, gĩthomo, ndawa, mathibitarĩ, nĩguo tũkorwo twĩna maũndũ marĩa metagwo development. Tũthiĩ Singapore. Nĩ ngatho Jeff, na nĩma acio nĩ aikaria gũkũ Moro na nĩ magĩtarĩria maũndũ marĩa mangĩkenda makorwo magĩcenjio na marĩa mangĩenda makorwo rĩngĩ thirikari ĩgĩgĩka nĩgetha gũkĩagĩrithia mũtũrĩre. Na nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra Mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengi mũno Joel Kimani wa Njũgũna. Na aikari acio a Moro nĩ mataũkĩirwo nĩ maũndũ wega biũ. Njokie ngatho kũrĩ Jathani Kamau na mũtaramu wa maũndũ megiĩ economy ya Steve Wainaina. Ngatho ona kũrĩ Theuri wa Mbogo na ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa mũni ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.